Bwana asifiwe tena. Jikaji ogoko no mwendete mwathani. Geithia mwana ucio muriganithia nake mwire high five mwire welcome to Kikuyu Service. Geithia ucio ogio mwire welcome to Kikuyu Service. Geja mwekeo ni mujiti ogeni thini wa Kikuyu Service. Tukiinira mwathani na tukirathimwo twi hamwe kitwambiririe service itu na kuinira mwathani Ujarahure mwathani, praise and worship. Ujarahure mwathani, ujarahure. Jetereire Jesu kuigwa mugambo waku. Ujarahure mwathani, ujarahure. Jetereire Jesu kuigwa mugambo waku. Toime nayo.
handu haha tuikarite mbere yaku ni hatikinyaru muno. Baba mwega gaturume ka uthingu nituka mbere-ini ciaku kiroko kia umuthi tugikwambara na tuguguthathaia mwene hinya wothe. Nitukite giikaro-ini giki gitanitio na ritwa riaku Mwathani, tuguthathaie na tukugoce Baba mwega. Nituragitia presence yaku Ngai, maundu maria mothe tugwika thiini wa giikaro giki Ngai magiro twika makugocithia ritwa riaku, tukiina tukihunjirio na tukiruta indo citu. Baba mwega tungiro twika cia gwitikirika mbere-ini ciaku, kianjanirie na ithue utwarane na ithue Ngai o nginya ria turirikiriria, na no undu wa Jesu Kristo twa twacokia ngatho. Amen. Praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani itwagocwo. Ndugeithie jirani yako na umwire karibu katika nyumba ya Bwana. Geithie ria tatu ni tondu wa ruciro ni rwega. Amen. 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 Twarikia twambirie kuhurira Mwathani witu ruhi ni tondu ni mwega na ni mwihokeku. Gaimo nene gayo yotoraga
We give you glory.
rĩa Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku nĩtwarĩtĩĩa nĩtwakwa gitwike maundu mega thiini wa ngoro citu mwathani gitwike wega thiini wa meciria-ini maitu Jehova Ngai witu ni undu nitubataritio niwe mwathani na nitwauga ni wega Ngai nitwagucokeria ngatho ni undu wa maundu manene utwikiire mwathani Ngai witu ni undu wa gutuhe kiheo kia muoyo no ngatho mwathani twagucokeria Ngai witu wiki werarikia guthira no twagucokeria ngatho ni undu uria twaranite na ithui nitukuonete ugitwika maundu mega mwathani Ngai witu gituririkane mahinda-ini maya mwathani twetiganiria na kuri we Jehova Ngai na riu twoka hari we tukihera mehia mwathani ni undu nitumite njira-ini ciaku Ngai witu nituthiite na njira itagugukenia mwathani nitwikite maundu matagiriire mbere ya maitho maku Ngai no indu ni twahoya tu utuiguirire tha mwathani Ngai witu nitugutigaga mwathani no nituwi we nduri watutiga Ngai ni undu ngitweherera tutingiikaraga thona kamwe mwathani no riu Ngai witu nitwakuhoya na twacokia ngatho na riu Ngai witu reke tuiganwo niwe mwathani reke tuonekerwo niwe Jehova Ngai witu twahoya tu twike maundu mega mwathani Baba thiini wa ritwa ria Jesu na riu nitwoka nyumba yaku Ngai witu nituhotete na tukanyotera kiugo giaku mwathani Ngai witu twahoya kwarirwo metha niwe Ngai witu niguo tutwike akuhuna na kunyotoka mwathani Ngai witu tukiigwa kiugo giaku mwathani ukorwo i hamwe na ithui twahoya Ngai witu kuonekerwo niwe Ngai twahoya kwaririo niwe ithe witu wa matu-ini Baba thiini wa ritwa ria Jesu nayo ndungata iria kurugama mbere yaku Ngai
Ngai nigetha arugame atuhe kiugo giaku Ngai. Baba reke wonekane iguru riake Mwathani, reke wiyarie ciugo iria kwaria nigetha ciume kanua gake ri Ngai witu ituike cia kwigocithia na cia guturathima Jehova. Baba thiini wa ritwa ria Jesu utuike wega no turirikane, twaririkana kanitha waku Ngai witu uria urakuhoya na manaroho Mwathani. Kanitha ucio twauneana moko-ini maku Ngai, tukiririkana kanitha uyu witu Mwathani twauneana na kuriwe muthamaki mwega, na twaririkana ndungata yaku Mwathani Reverend Gikonyo muthamaki o hamwe na family yake twamuneana moko-ini maku Ngai. Onake mwike wega no muririkane okuria guothe ari Ngai witu muririkanaga no nekanagire Ngai. Twaririkana elders othe Mwathani twamaneana moko-ini maku Ngai, aria matuikite akunyitirira ndungata yaku Ngai, awa muthingu hindiria moya moko na iguru Ngai makanyitagirira ndungata yaku Ngai. Ni undu Ngai the witu acio nio Haroni na Huri muthamaki mwega, tondu hindiria maiga moko thi ndungata yaku no irihotagwo, no hindiria mambararia Mwathani agatuika wa guhotana muthamaki. Nikio nao ni twamaiga moko-ini maku, ona riria maratongoria kanitha waku Jehova ukamaheaga hinya na ugi Ngai uria umanite na kuri we Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ona ithuĩ members othe no moko-ini maku wotuonekanagire no twikage wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Utwikage wega nigetha Ngai witu tukagwacithagia ritwa riaku Mwathani, na ni njui Baba ni ugutwika wega na no uguturirikana Mwathani. Twaririkana families citu Mwathani, twaririkana ciana citu muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu. Ona bururi uyu witu no moko-ini maku Mwathani twauneana na kuri we Jehova Ngai, utwika wa kuonekana na wike wega ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni twetiganiria hari we Ngai nigetha warie kiugo kimwe tu iguru ritu Mwathani, warie kiugo kimwe tu thiini wa miturire itu Jehova nigetha Ngai witu wonekane. Ngai witu twetiganiria hari we tukimenya ni ugutwika wega, na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ritwa riaku ni amuru, uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o taria wikagwo ku iguru. Twe umuthirio citu cia gutuigana na utwere mehia maitu o taria wikagwo aria matwehagia, na ndugatutware magerio-ini no gutonokia utonokagia uru-ini ni undu thamaki waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Macio mothe twakuhoya ngenda utuhingirie tigugana tugugwatha ni wenda waku. Bwana asifiwe. Twaima gicunji kiu gia kuhoya Mwathani, tuthi gicunji kiu kingi gia kuigua tukiinirwo, na nitukwambiriria kuinirwo ni Njoki Kariuki from your church. Welcome Njoki. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na happy new year. Tondu ndoka guku ria mbere njitagwo Njoki wa Kariuki, nyumite Kirinyaga County, Dia constituency, na area inaitwa Baricho. Kuu nikuo gwitu, no nyumire Muthiga kuria Kikuyu, ama Presbyterian, na ndometwo ni Ngai ngwire atiriri nyimbo ici mugwanja ciumeire wondi mwaka wa 2003 ndi mucirika wa Keno Parish na ĩrĩa yetagwo Kikuyu Presbytery. Niĩ ndakĩranirio nĩ ngari ngĩthi kanitha na ĩgĩtiga yaunanga magũrũ merĩ na ngĩtigwo na wathe ũyũ. Rĩu rwĩmbo namba 4 nĩruo ndatũmwo naruo ngwĩre atĩrĩrĩ, hinya wa mahoya ũkĩgiria kũgũrũ gũkũ kũrengwo, ũkĩgiria ndware kũgũrũ gũkũ Germany, ũkĩgiria thũng'wa ici ciĩkĩrwo cuma, ũkĩgiria ndũre na mĩtĩ, ukinduta wheelchair-ini, ukinduta woka-ini, njiritwo ndigathie, nguvu ya maombi imenisimamisha. Na uhinya ucio wa mahoya, kuna kazi na ngojea kutoka kesho, ama ni CD teacher na ndikoretwo wira for some time kuma COVID. Njetereire thimu kuma rucio o kuu Muthiga
nyambĩrĩrie wĩra. Usipige, wacha niimbe live. Napenda live music. It's about the power of prayer. Na muthie mukiraga ari angi uguo. Paulo na Sila maikio koro matietekerire gukoma toro maraire makihoya Ngai utuko Ngai akimaringĩra kĩama mahoya nĩ marĩ hinya mahoya nĩ marĩ hinya tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania nake nĩarĩtũiguaga mahoya nĩ marĩ hinya mahoya nĩ marĩ hinya tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania nake nĩarĩtũiguaga anatũraga akũrĩragĩra kanitha-inĩ akũhoyaga ũmũhe mwana tondũ nĩagĩte ũkĩigua kĩrĩro gĩake mahoya nĩ marĩ hinya mahoya nĩ marĩ hinya tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania nake nĩarĩtũiguaga mahoya nĩ marĩ hinya mahoya nĩ marĩ hinya tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania nake nĩarĩtũiguaga Danieli aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi akĩambĩrĩria kũhoya na kwĩhinga oro mũthenya maita matatũ na mĩrũthi ndĩamũhutirie mahoya nĩ marĩ hinya mahoya nĩ marĩ hinya tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania nake nĩarĩtũiguaga mahoya nĩ marĩ hinya mahoya nĩ marĩ hinya tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania nake nĩarĩtũiguaga mahoya nĩ macenjagia maũndũ tũngĩhoya na roho twĩtĩkĩtie ona ũmwe ũngĩmarema tondũ nĩ marĩ na hinya mahoya nĩ marĩ naithĩrĩria tuge nĩ marĩ hinya mahoya nĩ marĩ hinya tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania nake nĩarĩtũiguaga mahoya nĩ marĩ hinya mahoya nĩ marĩ hinya tũngĩhoya Ngai tũtegũthangania nake nĩarĩtũiguaga
mwaka mugima mĩeri ĩna na nuthu sikutembea na nyĩmbo ici ciumĩire wondi Mount Kenya ward Kikuyu Hospital ngĩikara thĩ waigua ndikoretwo wĩra ira nĩguo ndĩrarĩ ndĩhe nyũmba kũu njikaraga 3,200 cietereirwo hwaĩ-inĩ ndaga njikio nja. Tunikumbuke tukimaliza ibada kile Mungu atakunenea. Amen. Mwathani agocwo cio nĩ hinya wa mahoya koya ni time yenyu.
Mwathani agocwo. Tupigie wanakwaya makofi, wametuibia vizuri. Na tuhurire Njoki ametuibia. Ni atwira ni kuri hinya wa mahoya. Na hinya ucio wa murutumiria athie na maguru. Ona riu no gutuma nyumba yake ndikahingwo. Amen. Tuthie the next juncture ya kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa mebereitwo ni Elder Moses. Bwana asifiwe. Nipungie mkono kama waniona. Bwana asifiwe. Tunataka kuwakaribisha katika hii service tarehe 11 mwezi wa February 2024, exactly 1 week after covenant renewal, na nataka usalimia mwenzako umuulize kama alirenew covenant. Na pamoja na hayo tungetaka kutambua wale ambao wameshiriki na sisi kwa mara ya kwanza. Kama wako miongoni mwetu, tunaomba wasimame ili tuwatambue na tuwaonyeshe huwa vile tunafanya wageni. Kama wewe ni mgeni, simama tu pahali upo tukukaribishe katika hii kanisa. Good, kuna mgeni hapo, kuna mwingine. Basi kwaya inapoimba tunaomba wageni waje hapa mbele ili tuwapatie zawadi ya hii kanisa, PCA Osiani Oasis of Love. Kwaya muje mbele. Wageni mnaweza keti sasa, na tunataka kuwakaribisha hapa. Kama mtakuwa mkishiriki na sisi baada ya hii service, nyuma ya huu mlango ambao uko hapa mbele mtapata elders wawili wakiwagoja ili wakaribishe katika hii kanisa. Lakini kama mnaenda makwenu, tunaomba muende na salamu zetu. Wale wako hapa mbele, mchungaji atatukaribisha na to introduce kwao Reverend Joseph Njau. Karibu. Kutakuwa na quarterly presbytery fellowship na sisi ndio tutahost. The Hope Presbytery ya Nairobi South itakuja hapa on 2nd of March, Sunday ya kwanza ya March, na itakuwa saa 8. Kwa hivyo tujiandae. Wakati huo hatutakubali any other activity, whether ni district ama ni group zitapatana. Kwa hivyo saa 8, the first Sunday of March, tutakuwa hapa the whole presbytery for a fellowship. On a sad note, tumetopoteza member mmoja wetu ambaye alikuwa retired choir member, Beth Wanjiku. Beth Wanjiku pia ni mama mzazi wa Mr. and Mrs. Anthony Thuo wa Bahati District. Na kulingana na ndio huyo ako kwa picha, kulingana na the new policy, tunauliza kila member atapatiana shilingi 300 kwa ile district anasoma,
na baadaye siku ya Wednesday tutapatana hapa jioni sisi wote kwa fellowship ambayo itaanza 6:30. Wacha tusisitize, hii 300 itapeanwa kwa district. Kwa hivyo ile contribution tulikuwa nafanya kwa vikundi hatutafanya kuendelea mbele. Na kwa hayo kutakuwa na joint fellowship ya Muthaiga na Bahati district ambao watapatana leo kwa mama mzazi huyu ambaye amekufa, Beth Wanjiku. District fellowship zingine Upendo wamekubaliana wapatane hapa after Kikuyu service. Mwangaza wataenda kwa mama Noni saa 10. Baraka wapatane hapa after Kikuyu service, na pia Thawabu. Guild officials pia mnaulizwa mpatane briefly. PCMF fellowship huwa inafanyika kila Monday saa 1 ya jioni, na kwa hivyo wanaume wote wanaulizwa wakumbuke that fellowship yao huwa Monday, every Monday saa 1 jioni. Girls and Brigade wako na lessons wanaendelea nayo ya badge works. Kwa hivyo wazazi wanaulizwa wa release watoto every Saturday kutoka saa 9 mpaka saa 11 ya jioni. Na Group A Deacons watapatana baada ya hii service na deacon wao ambaye anaongoza Deacon Jane Masharia. Kama kutakuwa na matangazo mengine tutawajulisha. Mimi ninaitwa Moses na nimeokoka, na tunataka kukaribisha the CC chairman afanye a remark in a minute or two, na mbarikiwe. Mkaribisha kwa makofi. Kigeithia yugo mwathani arogoco. Ndaigua amen kweli? Mwathani arogoco. Twamenya mwathani no na no uria twikagira. Mwathani arogoco. To appreciate mwathani na kumuria rohe wega. That is not enough. Mwathani witotire kindu kingi arenda appreciate tunakumucokeria ngatho. Cagwa na vigeregere kwa Mungu wetu. It is not enough. Cagwa na vigeregere kwa Mungu wetu. Ndakenagio ni kindu kingi, ndakenagio ona no gwikira jam, uwekira jam aria maramucangiria gukagea na jam society yukire matuini agakena. We appreciate ourselves now. We huria rohi. My good friend mutungatiri Njau murata wakwa na yo dasi yaitu na ageni arothe mokite muthenya wa muthi ndiri na maingi ndirenda ko introduce timu yitu, the new team of welfare team. Can you come here? Ukai haha timu ya welfare. Yes. Kama vile tumetangaziwa vizuri, na mzikize na muthikiririe wega. Ugo twatangathirwo riria corona yokire, ni twari na maundu twekaga kanitha uyu. Corona igioka tukihingirio gukaga guku gucemanagia na andu aria makwiriirwo, tukamomiriria tukamena mwehe hinya na mumiririe Ngai hamwe na inyui. Gukigia na thina munene muno gukiro riu nginya ona andu aria makua kurithiaga andu anini a family. Tukirugamia mibango yothe ya macakaya na mibango yothe ya mathiko ikihana ta yagagaya. Ngai witu ni mwega, Ngai witu ni aturathimite, because we are now back again with a full gear, with a full force. Tuoka kumumenyithia tumwire unfortunately hena document irarutirwo wira wega muno ni timu ino, na ni ngwenda thondeka ruhi rwaku tuma appreciate. Thondeka ruhi rwaku ni tumarekerie. Ni muoi na ni wega ni muoi, tuuga ni kurekie ni muoi, tumarekerie.
makiruta wira mwega na mararuta wira mwega na nĩ tũrategananirie na mahinda tondũ nĩ tũĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ kũrĩ maũndũ merĩ gũkua no mũhaka tũgakua no mwathani witũ nĩwe ũkoragwo na kiugo kĩa mũico nĩ tũrageririe mũno tũkera mwathani thengio Ngai witũ na mũmenya mwathani witũ nĩ mwega rĩ December yothe twaninĩrwo ikuũ January yothe twaninĩrwo ikuũ twa appreciate Ngai witũ no rĩrĩ rĩa document ĩno yathirire na tũgĩkorwo na mahoya ma 21 days of prayers and fasting twarũgama haha tũkĩra mwathani ithuĩ tũgũkũhe kĩĩ nĩ twĩkĩte maũndũ mega na document nĩ yathira twahoya mwathani Ngai ĩno ĩrute wĩra tũkĩgĩa na mũcemanio wa elders aitũ na tũkĩona document tũkĩgĩa na mũcemanio mũthenya wa ira na document tũramĩhũtũkia rĩu nĩ atĩrĩrĩ mũmemba witũ ũcio ũthiĩte nĩwe wa mbere ũrĩa tũkũmũrutĩra mbeca iria tũkwĩrwo nĩ timũ itũ na mũthikĩrĩrie haha maũndũ nĩ macenjagia rĩu tũratũhũra mũbira tũroretie district maũndũ-inĩ mothe nĩ district rĩu we okorwo ndũthiaga district tamaka ũgũcambia kanitha ũyũ nĩ ũgũcambia elders nĩ ũgũcambia chairman no gũtirĩ thĩna na gũtirĩ nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo policy gũtirĩ kũndũ gũtarĩ policy ona nyũmba citũ i policy ona niĩ he maũndũ marĩa njĩkĩraga gwakwa gũtirĩ kũndũ gũtarĩ policy we are having a policy and that policy is now in force na nĩ ĩraruta wĩra na gũtirĩ ũndũ wa kwarĩrĩria nĩ atĩ mũmemba ũcio nĩ ekũrutĩrwo ciringi 300 na nĩ mũmemba wothe from the district level groups relax you relax nĩguo mũmemba witũ ũrĩa wakua 80,000 kana 100,000 tũkahe family ĩyo kuma 80,000 100,000 tũkahe family ĩyo na rĩu mũmemba akuĩte nĩ tũkwĩrwo nĩ mbeca cigana mũciari akuĩte nĩ tũkwĩrwo nĩ mbeca cigana koguo ndĩrenda to appreciate the patron of this committee is Elder Daniel Joe tũmũhũrĩre rũhĩ na nowe warĩ kuo last time na kwenda kuuga ũndũ ũmwe na mũnyite wega ti kuga atĩ andũ arĩa marĩ ho matiarutire wĩra mwega na mũnyite wega tondũ cikĩarĩtio na ikario no tikĩrĩ thĩna wĩra nĩ marutĩte wega mũno but LCC yacemania nĩ raugire we create another welfare team na nĩyo ĩrakĩrĩtĩrwo nĩ LCC na ĩratuĩka nĩgĩtuĩka ya kũhũtũkio koguo the team now nĩyo maruta wĩra arĩa maratungatĩte mĩaka ĩyo yothe niĩ no nĩmo nĩ kũmwĩra thengio lakini mikakati iko Ngai witũ amũrathime nĩ wĩra mwega mũrarutaga no nĩmo nĩ kũmwĩra maũndũ manene no Ngai witũ ũrĩa wonaga ũrathimanaga aromũrathima aromwĩka wega aromũkenia aromũgitĩra arotũra hamwe na inyuĩ timu ĩno it is not only Maborezi it is the entire thing here maũndũ marĩa mothe megiĩ kanitha ũyũ marĩa environment ĩno itũ marĩa matũkoniĩ na nĩ mũgũtwĩra nĩ marĩkũ koguo we are having the patron Elder Joe Makofi Elder Mr. Kinyanjui Makofi chairman wetu ndiye chairman Makofi Bwana Kimani Kesia Makofi Willy Makofi Wajiro Makofi na Mary Makofi kwa hivyo chairman patron you carry on. Thank you chairman otoguo chairman yoiga nĩ tũracemanirie na twaiguanĩra maũndũ ta maya mbele nĩ tũrenda kũ-enforce kanitha ũyũ nĩ gĩthima kĩa wendo koguo toguo mũrathoma arĩa mũkona oasis of love nĩ tũrenda gũkinyĩrĩria nĩma nĩ kanitha wa wendo ũngĩkuĩrwo rĩ kana gũngĩgĩa na thĩna rĩ ũgwĩka atĩa ũndũ wa mbere ukwarĩria zone deacon waku is the first person ukwĩra ũrĩa gwathiĩ nake zone deacon waku ere the district elder ndiramenya andũ aingĩ mateng'eraga kwĩra elder na elder nĩ arĩkwĩra coka wĩre kĩ zone deacon waku deacon elder will inform the council of elders
then the registrar of the church will take over, will confirm kama wewe uko supposed kutolewa fedha. Na from there, the welfare together with the LCC na district elder wanachukua jukumu ya kupanga mambo hayo mengine. Welfare haiangalii mambo ya kifo peke yake, itaangalia mambo yote. Very soon tutawaambia, najua by next month tunataka kukua na maji ya kunywa ambao ni clean ya members wote wa kanisa. Bwana asifiwe. Tumesema leo ukiwa na jambo lolote, umeenda kwa choo hakuna maji, hakuna tissue, ona moja wa hawa. Ona tu. Bwana asifiwe. Kuna watu wamecomplain ya kwamba ni mgonjwa apati maji, ama saa zingine mtu ni wa sukari amekosa chakula. Ukiona mmoja wa hawa, hata mimi tutashughulikia. Our law is to make you comfortable ukiwa hapa katika Sosiani. So haya mambo yote tunaoangalia kwa urefu, na tukasema hivi, ukifiwa na nuclear family. Nuclear family ina include wazazi pande zote mbili. Tulikuwa tunatoa 100 shillings. Tunaelewa Kenya maisha imepanda, kila kitu imepanda. Tukaangalia kila family, tunatoanga na family sio member. Kila family itakuwa inatoa shilingi 200. Then hakuna kutoa fedha ingine. Kwa vikundi, mtu akifiwa, hiyo ni policy ya kanisa. Vikundi hakuna kutolea mtu pesa. District vile tulikuwa tunarudi tunatoa pesa ingine, hakuna. Hiyo ndio vile tumeonelea juu ya mambo mengine mengi ambayo tutaendelea tukiongea. So mtu akifiwa, kila familia 200 na full stop. Najua kuna member ambaye amekufa na kuna watu wamepanga kuenda huko. Tulisema matanga itakuwa hapa kwa kanisa. Only the district ya Muthaiga na district ya Bahati ndio watakuwa wanaenda kule nyumbani. Lakini zizi wote including the Women's Guild, kama member wao amefiwa, tutakutana hapa kwa kanisa on Wednesday. Ndio tukue na matanga kwa pamoja na vikundi vyote vile vinauzika. Kwa hivyo vikundi, mtu akifiwa hakuna kutoa pesa, only through the district. Ndio ukue eligible, lazima ukue registered member wa hili kanisa. Tutirenda kamwerethu. Bwana asifiwe. Sio unakuja hapa unatoa pesa lakini Sunday uko mahali ingine. Lazima tuangalie members. Bwana asifiwe. Ithie mutiremenya na niguo mwekaga. Bwana asifiwe. Niguo mwekaga. Bwana asifiwe. So be registered. Then lazima ukue kwa district na ukue active kwa district. Hiyo ni kumaanisha kuna watu tunajua, kuna watu wako nje, kuna watu wanakaa mbali, maybe they cannot attend the district, but vile district inafanya lazima ukue una participate fully. Jambo lingine lazima tuangalie, kama wewe ni member lazima uwe unakujanga hapa Sunday. Hata ukikosa Sunday moja, ya pili wewe ukiwa member wa Sosiani lazima ukuje. Kwa hivyo tutaangalia na kuangalia kama unakujanga ni kumaanisha unatoanga sadaka. Lazima tuangalie kama unatoa sadaka na kama tithe yako unatoanga, not how much, kama unatoanga. Halafu tunaangalia kama umetoa mara 4 kwa 5 cases. Mara 4 kwa 5 cases. So you must get 4 out of 5. Moja ni handout. Hii ni sababu tunataka kupeana standard amount kwa kila mmoja wetu. In the past, kama mnakumbuka, tumekuwa tukipea mwingine 30, mwingine inafika 50. Sasa watu wanashindwa kwani kuna member na kamemba. Saa hii kila mtu ni. Bwana asifiwe. Ukifiwa na member wa kanisa akikufa, the same applies, lakini kila familia itakuwa inatoa 300 shillings. Bwana asifiwe. So kama ule member amefiwa,
tunatoa shilingi 100. Alafu on Wednesday tunatoa katika district vile tunatoanga kwa mitandao, lakini on Wednesday lazima uattend matanga, tuomboleze pamoja na ule amefiwa. Praise the name of the Lord. Ya mwisho ni kuwa pia tumeangalia members wa hii kanisa financially. There is something that we are planning. Kuna kitu ambayo itasaliwa very soon. Bwana asifiwe. There are some consultations inaendelea. Tuangalie vile tunaweza jisimamisha kama kanisa la Sosiani. Kwa hivyo within the time coming tutawaambia ile kitu hiko na vile tunapaswa kujiweka na kujisimamisha kama kanisa la Sosiani. Bwana asifiwe. So kama kuna jambo lingine lote ambalo linakusumbua ukiwa hapa kwa kanisa, ukiona hawa wataweza kufikisha na tunaweza kupatia LCC na njia ambao inafaa. Jambo moja tunaomba kanisa, mumekuwa mkiandika barua, mumekuwa mkiandika issues, tafadhalini wacha kuleta hiyo mambo mnaandika hapa kwa sadaka na inawekwa hapa kwa sadaka. Wacheni kujitafutia rahana. Tumepewa hii nafasi, andikia, kuja uite anybody, na ukishindwa niite, nitakuja na nitasikiza. Na we don't take it as a personal thing. Juu kama hakuna tishu kwa choo, hiyo ni shinda. Si ni kusema tu, kama leo kumekuwa hakuna, Mary amekibia na ametafuta na amesema ziwekwe na akaangalia kuote. Bwana asifiwe. So Bwana wa mbinguni awabariki, na nikimaliza kwa niaba ya watoto wote, wazazi tuachilie watoto waende church school. Ukifika pale kwa gate, achilia mtoto waende church school, except wale wandogo au tunawaelewa na tunajua tuna mpango wa kuwatengenezea mahali watakuwa pia wanakaa. Jambo la pili, please, mtoto akifika kwa ile gate asipatiwe simu. Inyuĩ aciari nĩ mũratũingĩria magerio-inĩ. Last Sunday ile mambo watoto waliona, mzazi moja tu akapea mtoto simu, ile maneno watoto waliona hapa ya Valentine. Bwana asifiwe. Inyuĩ aciari, inyuĩ ndoiga mwana akorwo na thimũ ngarehero ũrĩa ũkagĩra thimũ kũrĩ niĩ. Bwana asifiwe. Na wokĩra thimũ no nginya ngũtware kũrĩ eroda waku. Bwana asifiwe. Nĩ twaiguana? Rekei tũmenyerere ciana citũ, kana tiguo? Rũciũ mwana nĩ agathiĩ cukuru na thimũ. Kwa hivyo mtoto hata tukimaliza service, as far as mtoto wako hapa asikue na simu. Bwana asifiwe. Hiyo tumekataa na tumekataa. Bwana asifiwe. Bwana wa mbinguni awabariki. Tutaendelea kuwajulisha mengi na tuko tayari na hii team. Anything ambayo inakusumbua ukiwa hapa, ukituambia tutaishughulikia na njia ambayo inafaa, na pia tutasifu Mungu pamoja. Bwana wa mbinguni awabariki. Bwana asifiwe. Let's appreciate again our welfare team. Manaruta wĩra mwega. Thimu ya mwako itu casting our net deeper. Ni mora cast your net na ni ithuĩ ndũkũmũnyitirĩra gũcokereria thamaki. Tuthie next step ya kũhoera ciana, tutongorio ni our referent. Thank you. Nitukuria ciana ciothe irehwo. Watoto wote walioko kwa kanisa waje, wale ambao wako na wazazi pia waletwe, nasi tusimame tukiri imani ya mitume kisha tuwaombee. Ciana ciothe iria ci kanitha-inĩ, watoto wote waje, na wale ambao wamebebwa na wazazi pia waletwe, ili tuweze kukiri imani pamoja na maombi. Wamekuja. Asanteni watoto, mbarikiwe sana.
Asante wazazi kwa kuleta watoto kanisani. Ngai amurathime na mwike wega. Tubure wĩtĩkio nĩgetha tũhoe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mwĩtu wetagwo Mariamu, wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akaima kuo, oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunaliinua jina lako na kulihimidi. Asante kwa ajili umetubariki na watoto nyumbani kwetu, na pia Bwana umewasaidia kuja katika nyumba yako ili tukaweza kubarikiwa pamoja na wao, na tukaweza kusikiza neno lako, na pia Bwana wakaweza kufunzwa maosia yako. Tunasema ni asante kwa kipawa cha uzima, asante kwa afya, asante kwa kuwapatia nafasi ya kuja kanisani. Pokea sifa na utukufu. Tuwakabidhi kwako Bwana walio na ufahamu wa kwenda kusoma, wabariki wanaposomeshwa na walimu. Tunaombea pia walimu wajalie hekima na maarifa, ili wanapofunza watoto hawa wetu Bwana wakaweza kuwa na kibali na pia wakaweza kuwa na neema. Bariki hawa watoto Mfalme, hata masomo ya shuleni waonekanie, waongoze, wabariki katika hali zote. Pia wape afya na ulinzi wako Baba wetu wa mbinguni. Kuna ambao wameshikwa na wazazi wao, tunawaombea hawa wazazi Bwana uwabariki, na pia hawa watoto wanapoendelea kukua Mfalme, wema wako ukawatosha, baraka zako ziwe juu yao wanapoenda Mfalme, na wale ambao watakaa katika kanisa hili wakati huu, watakapobaki katika ibada hii, wabariki. Kunao ambao wanasoma, tunaomba pia wabariki. Tunao ambao hawako kanisani leo lakini wako nyumbani, pia Bwana wabariki. Kuna ambao hawako nyumbani pia wako mashuleni, pia Bwana wabariki, wanaemesha na watendee mema. Kwa haya yote tumeomba kwa jina la Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen. Asanteni, mbarikiwe sana. Thank you. Mwathani agocwo. Keituharirie ngoro citũ tũgĩthomerwo mathoma maitũ. Thoma rĩa mbere rĩrauma thĩinĩ wa 2 Kings 3:1-7 tũgĩthomerwo nĩ Kezia Mbuthia. Andũ rĩa kĩrĩ rĩrauma Luke 5:1-7 tũgĩthomerwo nĩ Mary Mĩhang'o. Karibuni. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa Kerĩ 6 twambĩrĩrie 1 tũkinyie 7, na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Kezia Wanjikũ wa Mbuthia, na kĩroko kĩega nĩ honokete. Athamaki wa Kerĩ 6 twambĩrĩrie 1 tũkinyie 7. Rekei tũthome. Nao andũ a thiritũ ya ariũ a anabii makĩra Elisha ũũ: handũ haha tũikarĩte mbere yaku nĩ hatũnyihĩire mũno, twagũthaitha ũreke tũthiĩ Jorodani tũgatue o mũndũ mũtĩ kuo, tũcoke twĩyakĩre handũ ha gũtũũra kuo. Nake agĩcokia atĩrĩ, thiĩi. Nake mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ ndungata ciaku. Agĩgĩcokia atĩrĩ, ĩĩ nĩ ngũthiĩ. Tondũ ũcio agĩthiĩ nao, nao magĩkinya Jorodani magĩtema mĩtĩ. No rĩrĩ, mũndũ ũmwe atemaga mũtĩ, ithanwa rĩake rĩkĩrũka rĩkĩgwa maaĩ-inĩ thĩinĩ. Nake agĩkaya akiuga atĩrĩ, woi mwathi wakwa-ĩ, riuma rĩa kũgwatanio. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩũria atĩrĩ, rĩagwa ha? Agĩkĩmuonia harĩa ho. Nake agĩtua gathanju agĩgaikia hau maaĩ-inĩ thĩinĩ, narĩo ithanwa rĩu rĩkĩrera. Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, kĩoere. Agĩgĩtambũrũkia guoko akĩrĩoya. Thoma nĩ rĩrathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Thoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Luka chapter 5 kwanjĩrĩria 1-7.
Rĩtwa rĩakwa nĩ Mary Mĩhang'o, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia ngoro yakwa. Tũthomei. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩamũhatĩkaga gĩkĩigua ũhoro wa Ngai-rĩ, Jesu akorirwo arũgamĩte rũtere-inĩ rwa iria rĩa Genesareti, nake akĩona marikabu igĩrĩ cikaire rũtere-inĩ rwa iria rĩu. No tũcokere hau. Nake akĩona marikabu igĩrĩ cikaire rũtere-inĩ rwa iria rĩu, no atanahĩa gũciũngũyũ nĩ moimĩte marikabu-inĩ na nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao cia ndigi. Nake agĩtonya marikabu ĩmwe yarĩ ya Simeoni, akĩmũthaitha amĩtware hanini yume rũtere-inĩ. Agĩcoka agĩikara thĩ, akĩruta kĩrĩndĩ ũhoro arĩ marikabu-inĩ. Na atiga kwaria, akĩĩra Simeoni atĩrĩ, ta twara marikabu harĩa hariku, mũikũrũkie ngara cianyu cia ndigi iria-inĩ mũtahe ciũngũyũ. Nake Simoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, tũrutĩte wĩra wa hinya ũtukũ wothe na tũtinagwatia kĩndũ ona kĩ. No rĩrĩ, ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku nĩngũikũrũkia ngara iria cia ndigi. Nao marĩkia gwĩka ũguo, magĩtaha ciũngũyũ nyingĩ nacio ngara ciao cia ndigi igĩtuĩka, nao makĩheneria arĩa marutithanagia wĩra nao marĩ marikabu-inĩ iria ingĩ, atĩ moke mamateithie. Magĩũka makĩiyũria marikabu icio cierĩki, nacio ikĩenda kũhorokera maĩ-inĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arathime. Bwana asifiwe. Kei tũrũgame tũthagathage ngoro citũ kũigua kiugo, tũkĩina rwĩmbo studio. Praise and worship. Iguru, aina magoro yaku yo
ciothe igatũũria cira waku nĩkĩo ndũgetigĩre na ndũgamacio ndũkareke igai rĩtabu ndũkanegose na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ gũkĩra thĩ wakinya igũrũ gũkĩrio nĩ koma na ũtheri wayo gatuĩka rĩu nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio ndũkareke igai rĩtabu ĩwĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo gũkĩrio thamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga aria na maroho maitũ mahinda matũkĩra mbere yaku Mwathani nigetha methugunda ma ngoro yakwa na ciugo cia kanua gakwa ikũgocithie ĩtĩkĩra gũtũrathima na ũhingũre matũ maitũ mana thĩinĩ nigetha Jehova tũigue ũrĩa ũkwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ tũrathime no tũikarie thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ no tũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Happy New Year. Njĩrĩga gũkũ mwaka mũthiru koguo nĩ wega tũkĩgeithania na ngeithi icio. Njĩtagwo Joseph Njau wa Kamau na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga thĩinĩ wa Gĩtharuru Parish Gatũndũ Presbytery. Nĩ tũgũtĩa Ngai nĩ tondũ wa gwĩtwo gũkũ gũcera rĩngĩ. Ndanoka rĩngĩ ti rĩa mbere na nĩ ngũgatha Ngai. Hĩndĩ ciothe ndanoka nĩ ndathima gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ. Ona ũmũthĩ no ngũgatha Ngai tondũ nĩ ndathimĩtwo. Ũmũthĩ ndinoka ndĩ wika. Ndĩna andũ tũkire nao nĩ ngũmoria moke haha nigetha magwete marĩtwa mao nigetha tũthiĩ na mbere. Kindly ukai nigetha mugwete marĩtwa tũgĩthiĩ na mbere. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Mbũrũ wa Mũnderu. Nĩ ndĩragoca Ngai na ngakena nĩ tondũ kuma thĩ yombirwo ndirĩ ndaingĩra socioni na ũmũthĩ ndĩkuo. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩragĩkenera Ngai ũcio nĩ tondũ wa kũndehe gũkũ. Haleluya. Ngai anenehe. Haleluya. Twĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai gũtũhe kanya gũtungata hamwe na inyuĩ. Njĩtagwo Wangari wa Njau. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Fidelis Kũng'ũ nĩ honokete nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Tũkenete nĩ gũkorwo twĩ gũkũ na Ngai amũrathime. Thank you mũhunjia. Mbũrũ nĩ mũhunjia wa parish itũ. Nĩwe tũthiaga nake gũtwara ndũmĩrĩri ya Mwathani. Nake ũrĩa wĩtagwo Elder Fidelis athomaga kanitha wa Gatũndũ na nĩwe evangelist, nĩwe secretary wa parish itũ. Rĩu acio tũrutaga nao wĩra. Nake ũcio wĩ gatagatĩ tũrutaga nake wĩra gwakwa nyũmba tondũ nĩwe mũtumia wakwa. Wĩra wothe. Thank you. Mwathani arogocwo. Tũrĩ akenu nĩ gũka gũkũ na Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Rĩrĩa ngũkaga no ngũmenyaga no tũkũrathimwo tũrĩa twanarathimwo. Andũ gũkũ nĩ manjakaga mũno. Kĩgoco gĩa gũkũ nĩ kĩnjakaga biũ. Ona ũmũthĩ twagoca biũ na ndaĩra njikarĩte harĩa. Rĩu mũndũ angĩũka gũkũ ciumia ta 2-3 ena thĩna wa maguta nĩ mathira ndangĩbatara gũthiĩ gym tondũ ũrĩa tũkũrũgagĩra Mwathani rĩtwa rĩake rĩkũgocagwo nayo mĩĩrĩ ĩkagĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩtwa rĩa Mwathani rĩkĩgocwo na ithuĩ mĩĩrĩ ĩgeka atĩa? Ĩkagĩra. Thank you praise and worship. Ngai aromũrathima. Thank you choir. Rwĩmbo rwanyu nĩ rwahũthia mahunjio makwa tondũ nĩ moina rwĩmbo rwa theme. Nĩ thank you nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega mwaruta. Ona rwĩmbo rũu moina rwa Gĩkũyũ no rwa Njaka. Ngai amũrathimage hĩndĩ ciothe. Nĩnguona nĩ mũtukanĩte wega marika mothe ona mũhĩrĩga wothe nginya wa Ibrahimu na wa Sara ũgatukana. Ngai aromwĩka maũndũ mega. Na ithenya rĩu mwatigirwo narĩo tondũ ũcio nake ũrathire nĩ retired choir member. Tukahoya atĩ Ngai ahonie ngoro cianyu na ihũrie mathenya macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo. Tũgakena tondũ wa members a gũkũ sociani. Ngai aromũrathima. Elders a gũkũ nĩ matwakaga mũno na rĩu ona chairman nĩakoretwo akĩhũrĩra thimũ twakorwo tũkĩaria
na ngagatha Ngai nĩ tondũ wake, ngagatha Ngai nĩ tondũ wa mũtungatĩri wanyu. Tuma nake kĩroko ũmũthĩ na anjĩra ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Nĩ ndĩrona maũndũ maingĩ mũno magĩcenjetie na mangĩ maragĩthiĩ na mbere. Ona operation ondoa plastic ĩkĩrĩ o kuo, na nĩ njũĩ harĩa o hĩndĩ ĩmwe tũgoka tũkore gũtarĩ na plastic, tondũ nĩ mũrĩkĩtie gwĩka atĩa? Kweheria. Ũndũ ũcio no tũũhoyagĩra na mahoya marĩa mahoyagĩra hitho-inĩ mũthenya barigici riũa rĩarĩte no makaumbũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo. No ũgathiĩ o China kana kũrĩa kũngĩ na ciũke iria icio mwendaga itairie tikoragwo ciĩ njũru, gĩũkĩraga nawe na gĩgaikara thĩ nawe ũgĩikara, ũgĩũkĩra gĩgokĩra ũgaikara thĩ gĩgĩka atĩa? Gĩikara. Ũguo nĩ njũĩ mahinda macio no marĩkinywo nĩ Mwathani, tondũ Ngai witũ nĩ aratũtwara kũndũ kũraihu. Ngakena nginya nĩ ũndũ wa ũrĩa mũigĩte kĩgongona kĩanyu nĩ gĩthaka, na no ndaigua kũrĩ ona mĩtaratara ĩngĩ na mĩbango ĩngĩ ya kwagĩria makĩria na gũthondeka makĩria. Harĩa mbere nĩ nyonire mũtharaba wĩna tawa ũrakana, na ndaririkana handũ hamwe mũtharaba wateithirie mũndũ wetagwo Njoroge, anogetio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, ageciria no eyũrage akahamba mũtĩ igũrũ, akauga nĩ agwĩcuria, na andũ makamenya Njoroge mũthenya barigici nĩ arenda gwĩcuria. Andũ magoka kũmũthaitha, Njoroge tiga kwĩita, ona cibu agoka akamwĩra Njoroge wewe ita ngũkũnyita na ngũhingĩre. Nginya rĩrĩa mũbee okire nĩgetha amũhoere nĩgetha kuga gũgĩthiĩ ahingũrĩrwo, na mũbee akĩmũhoera na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩrĩa mũbee ahoire na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, Njoroge akĩharũrũka akiuma mũtĩ igũrũ. Andũ makĩmũria cibu agũthire tenire ndũnaharũrũka, andũ magũthaitha ndũnaharũrũka, wahoerwo uma nĩkĩ? Akiuga rĩrĩa mũbee akũhoyaga nyonirie anjĩra harũrũka kana tũteme mũtĩ. Akĩigua mũtĩ nĩ ũgũtemwo agĩteithĩkĩra hau. Mũtharaba ũkĩhonokia Njoroge na mũtharaba nĩguo tũhonoketie ithuothe tũrĩ gĩikaro gĩkĩ. Ndũkĩgeithie ũcio mũriganĩtie mũra ũhonoketio nĩ mũtharaba. Nĩ mũtharaba wa Jesu ũgatũma tũhonoke. Mwathani arogocwo. Nĩ twathomerwo mathoma merĩ kuma mbuku ya Luka 5 na twathomerwo Athamaki wa Kerĩ 6, na ciothe nĩ kuma kamwari ka mbere nginya kamwari ka mũgwanja. Ngwenda kwaria maũndũ manini tu, nyambe njuge atĩ theme ĩrĩa twĩnayo mwaka ũyũ nĩ theme njega mũno, tondũ yumĩte hau thĩinĩ wa mbuku ya Luka 5 na ĩraria ũhoro wa gũthiĩ harĩa hariku mũno nĩgetha tũikie ngara citũ kana tũikie neti citũ, nĩ tondũ nĩ tũgũtega thamaki. Ona gwatuĩka arĩa meragwo ũguo, tondũ nĩ Petro weragwo ũguo nĩ Jesu Kristo mahinda marĩa Jesu acerangaga gũkũ thĩ akĩruta wĩra, atanambĩrĩria wĩra mũno, nĩ akinyire hĩndĩ agĩta andũ arĩa metagwo 12 na mũndũ ũgwĩtwo Petro na Johana na ũrĩa wetagwo Jakubu. Mahinda marĩa Jesu ametaga amakorete ũtukũ mũgima mageretie gũtega thamaki na cikarema na magakua ngoro, magatigana na merikebu, magathiĩ gũthambia ngara ciao kana neti ciao. Na rĩrĩa magĩcithambagia Jesu oka akĩra Petro acokie merikebu yake maĩ-inĩ, tondũ nĩendaga kũmĩhũthĩra. Akĩingĩra thĩinĩ akĩhunjĩria na agĩthomithia kĩrĩndĩ, na arĩkia gwĩka ũguo agĩcoka akĩra Petro, ona tondũ kwĩ mũthenya, ona tondũ ndarĩkia kũhunjia nĩngwenda twĩke kaũndũ kamwe, nĩngwenda merikebu ĩno yaku ũmĩtware maĩ-inĩ thĩinĩ na ũcoke twathiathia maĩ-inĩ wĩikie neti kana ngara thĩinĩ wa maĩ nĩgetha mũtuĩke agũtega thamaki. Nake Petro akĩmwĩra ũtukũ mũgima na ũtukũ nĩguo gũtegagwo thamaki, ona ti mũthenya, tondũ thamaki tionekaga mũthenya, cionekaga ũtukũ. Ũtukũ mũgima tũgeretie gũtega thamaki na nĩ tũremetwo na gũtirĩ kĩndũ nakĩ tũronire, na nĩkĩo tũrakuire ngoro kana tũkuire ngoro twatigana na merikebu na twambia gũthambia ngara citũ. Jesu akĩmwĩra ĩka ũguo, nake Petro akĩmwĩra tondũ nĩwe wanjĩra ũguo nĩguo ngwĩka. Agĩtwara merikebu maĩ-inĩ thĩinĩ na makĩoya ngara ciao magĩcikia maĩ-inĩ thĩinĩ handũ hariku mũno, na maandĩko makauga atĩ makĩgĩa na ũhoro wa kuona thamaki nyingĩ biũ nginya makĩremwo nĩ gũcioya, makĩambia gwĩta andũ angĩ mamateithĩrĩrie. Na maandĩko makauga atĩ nginya ngara icio ciao kana neti icio ciao tũciĩte ũguo ikĩambia gũtuĩkanga, na rĩrĩa macikirie merikebu-inĩ, merikebu cikĩenda gũthiĩ na maĩ, nĩ tondũ nĩ makoretwo mena thamaki nyingĩ mũno, ona gwatuĩka ũtukũ mũgima mationete kĩndũ. Rĩrĩa Jesu augire maikie thĩinĩ hau hariku mũno makĩona kĩndũ. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩa twagĩte kĩndũ Jesu auge nĩ tũkuona nĩ tuonaga. Tondũ rĩrĩa twagĩte kũgacĩra Jesu auge nĩ tũkũgacĩra nĩ tũgacagĩra.
tondu ria tuthiete handu tukakuona umithio Jesu auge tuthie ho ringi ona ngo ni ho tukumite na tutikuonete umithio at the word of the Lord twathie ni tuonaga utugi wake gukienda kumwira andu asocia ni thimu iyo ni thimu yanyu mwaka wa 2024 murero atiriri mwanageria ringi mukaremwo no rita riri mutikuremwo mwaneka hindi ingi mukaga umithio no rita riri ni undu wa mwathani ni mukuona umithio mwana ruta wira hindi iyo ingi mukaga kuona njiganu no maita rita riri ni mukuona njiganu ni undu wa mwathani mwana nyua ndawa icio hindi ingi na cikaga kumuhonia mugatigana na cia chemist mugathia cia miti mugatigana na cia miti mukambia kuria wega mukaga kuhona no maita riri Jesu arauga atiriri at his word you shall recover in Jesus name ati ni undu wa kiugo giake kau ugeretie gakarema ni gakuhoteka frustrations icio koretwo ri nacio na marakara macio na horo ucio wa kuona ati ni ugeretie ukaremwo maundu macio ni marakinya muthia tondu riu Jesu ni aharurukite mahinda maya Jesu ni okite hau utagagira thamaki hau uiguite toremetwo hau uiguite totiganeirie na ugathambia hema na ugatigana nacio ugathambia ngara ciaku ugatigana nacio arauga geria ringi tondu hindi ĩngĩ ndarokite no riu ni okite mwathani arogoco ngai kenyo ni thimu iyo negatukana na maandiko macio twathoma ma athamaki wa keri 6 tondu mau namo marari uhoro wa mundu gwitwo Elisha ari ndungata ya ngai munabii watwikire munabii thutha wa mundu gwitwo Elijah na Elijah niwe wari mundu uria wa ngai uria wari kuo hindi ria Israeli mahoete mehianano na akiratha ati ni ukagia ng'aragu miaka 3.5 na agicoka agithie kirima gia Karimeli na anabii Bali akimeta nigetha marute magongona mao na akiarute riake nigetha maringithanie ngai uria gucokia na mwaki na makirikanira ati uria gucokia na mwaki ni uri hoyagwo maandiko makauga ati Elijah na anabii Bali Karimeli mambata haria iguru andu acio makigeria gwita ngai ciao nginya metinangagie nginya marutage thakame ona mageria makiremwo no na Elijah riria okia kiruta igongona riake akimera maite mai nigetha matigeciria ni agutigete akia mwaki mageita nginya mai na ngara ni nyingi muno na riria Elijah etire ngai wa iguru ona ndamwetire muno ona ndegaragaririe ona ndarutire mamira ona ndarutire thigino ona ndari undu munene ekire no gwetetire Jehova agicokia na mwaki na muthenya ucio gukimenyeka ati Jehova ngai wa Elijah niwe ngai wa ma na no guturirwo nikwenda kumura andu asociani ngai uria tuhoyaga ithue niwe ngai wa ma ndangĩringithanio na ngai ingĩ cioyagwo cia mehianano Thaburi 118 yugaga atĩ nĩ irĩ moko na itihutagia nĩ irĩ magũrũ na itithiaga nĩ irĩ kanua na itiaragia no Jehova ngai niwe ngai wa ma ucio turũgagĩra gũkũ tukarũga na rĩmwe tukona tutarĩ na mitwe miega muthuri mugima mukuru akirugaruga kana mutumia tongeita kwenda kugweta nguonete akiruga muno gukira ari angi andu makariuka utari sawa no ne kwenda kuga ngai ucio turugagira niwe ngai wa ma ndahana iria ciwagwo ni andu miti-ine na thakame ya Jesu no yo thakame ĩrĩa ya mabio ndihana ya ngoimba kana ya ndegwa ona ndihana ya migoma kana ya mburi tondu thakame ya Kristo na ngai ucio tuhoyaga niwe ngai wa ma. Have confidence within yourself. Ati uguo ukite giikaro giki kuhoya no uguo ukaga every Sunday. No uguo rutaga ginya indo ciaku, no kuheana mathaa maku, maundu macio wikaga mbere ya ngai ti matuhu tondu ngai ucio waku ni ngai wa ma. Ni ngai urathimanaga arathimire Njoki amuhoete na aramucokeria na ni atwira ati ginya mahoya ni aiguaga. Ni kaba kugeria ngai ucio. Ni kaba guturira ngai ucio. Ni kaba kwenda ngai ucio. Utacenjagia na mahinda. Utacenjagia na imera utonaga nduma kana kirima giuka kuririkana andu ake utamakagio ni thirikari irikuo ona tondu urikuo yake ike ngai nowe ngai wa ma na no ari turathima na no ari twika maundu mega na mutige kurakario ni Ruto tondu ithuĩ mwihoko witũ uri hari ngai na nĩ kwenda kumwĩra ndĩ gĩikaro gĩkĩ atĩ na ko mũtiokĩrire tene mũmũcagũre nĩ mũtiokĩrire tene tũgokĩra tene ona ko mũtiokĩrire tene mũthamaki aumaga na igũrũ nĩgetha atuĩke mũthamaki wa gũkũ thĩ no tondu ari muthamaki wa gũkũ thĩ nĩ kũrĩ muthamaki ũrĩa wathaga igũrũ na agatha thĩ na nĩwe muthamaki wa thamaki na mũnene wa nene na mwĩhoko witũ ndũrĩ harĩ Ruto no ngo nĩ tũmũhoyagĩra ũrĩ harĩ mwathani na uchumi wa Kenya ndũrĩ moko-inĩ ma Ruto no ngo nĩ tũmũhoyagĩra ũrĩ moko-inĩ ma mwathani ona rũciũ rwitũ na rũciũ rwa ciana citũ irĩ moko-inĩ ma mwathani kaba kwĩhoka ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ kaba kwenda ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũcio wacokeirie Elijah na mwaki ona ithuĩ twamũhoya nĩ acokagia na mwaki. Sema amen.
Elisha akirora mundu gwitwo Elija uria matwanaga na Ngai. Elisha akiriria Ngai uyu wa Elija, na nginya mundu gwitwo Elija agithiete ni guthia athire na mbarathi cia mwaki. Mundu gwitwo Elisha akiuga ni akwenda kuona nginya Elija agithie, na akirwo etie kiria kwenda, na akiuga nie tondu uria nyonete Elija magitwana hamwe na Ngai, na kona wendo wake hari Mwathani, na kona maguta ma Ngai iguru riake, na kona mawiko ma Ngai iguru riake. Elisha akiuga no nyende Ngai wa Elija maita meri, no nyende hinya wa Elija maita meri. Tacuthiria ni kuri andu mangikuona umuthi tondu uria Ngai agugwikira, tondu uria Ngai agukurathima, tondu wa gutwana waku na Mwathani, magakwiriria makaiganie ni ngwenda Ngai wa Njoroge, nie ni ngwenda Ngai wa Kang'ethe, Ngai wa nyina wa Wanjiko niwe ingĩenda korwo arĩ Ngai wakwa, na tirita rĩmwe maita merĩ. Mwathani arogukinyia hau, andu makuonaga magakwĩrirĩria na makenda Ngai waku, tondu Ngai waku nĩ Ngai mũnene, tondu Ngai waku nĩ Ngai ũgũgwĩkĩra maũndũ manene na gũcenjeria maũndũ. Andu makuonaga makauga kaba Ngai wa Njoki arangĩtwo nĩ ngari na ĩkamũgera igũrũ. Rĩu mũthĩ ũyũ nĩ ũraina rwĩmbo na akaina rwĩmbo rũkarathima ngoro cia andũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ndakĩmwathime na mwĩke wega, na acemanie mahoya ma ngoro cianyu ta ũguo acemanie na ma Elisha. Arĩa mathomaga kĩrĩkanĩro nĩ matwĩraga atĩ mũndũ gwĩtwo Elisha ũngĩoya ciama iria ahotithirio nĩ Ngai kũringa na ciama cia Elija, cia Elisha ciarĩ maita merĩ ma cia Elija, tondu Elisha nĩ ahoete maita merĩ na Ngai akĩmũhingĩria o ũguo ahoete, tondu Ngai nĩ ahingagĩria mũndũ o ũrĩa ahoete. Harĩ mũndũ wetagwo Jabezu hĩndĩ ĩmwe, maandĩko maugaga atĩ thĩinĩ wa mbuku ya maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 4:9 na 10 atĩ mũndũ wetagwo Jabezu hĩndĩ ĩmwe akiona maũndũ make ũrĩa maikaire, akĩhoya Ngai akiuga na arĩ korwo Jehova wandathima ũkũndathima, na arĩ korwo wanjaramĩria mũhaka wakwa, na arĩ korwo guoko gwaku kũrĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha kũhithe kuma kũrĩ ũũru. Na verse 10 ĩkauga atĩrĩ, nake Ngai akĩmũcokeria o ũrĩa ahoete. Ngai wa Elija agĩcokia ũrĩa ahoete, Ngai wa Elisha agĩcokia ũrĩa ahoete, Ngai wa Jabezu agĩcokia ũrĩa ahoete. Ngai waku nake no agũgũcokeria o ũrĩa ũhoete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩu ũhoete mũthenya wa ũmũthĩ, ona kĩu wahoya ũrĩa gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai, Ngai arokũhingĩria o ta ũrĩa ũhoete. Rĩrĩa Hana ahoyaga na nginya Eli akonaga mũtumia ũcio nĩ ta mũnyuhu na nĩ kĩroko, tondu nĩ ahanaga mũndũ kwĩyarĩria, na nĩ mũĩ andũ matiyaragĩria. Ona ngondo akĩigua andũ makinya mĩaka iho nĩ mambagia kwĩyarĩria, akarĩria ng'ombe, akarĩria mbũri, akarĩria mĩtĩ, akarĩria nginya rũthingo, akarĩria nginya nyau. Ona ngoro amwe nĩ mamenyekire ti kwarĩria, makorwo makĩarĩria indo icio, makoragwo magĩtema aya menao. Kaigua mũndũ ararĩria mbũri atĩ gũtirĩ kĩndũ mwĩkaga gũkũ tiga kũrĩa, na hĩndĩ ĩyo he mũndũ mwerekere karĩria ngũkũ, wĩra wanyu no gũkũga gũkũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga gũkũga. No he mũndũ mwĩkua atĩ mwerekere, ũngĩona mũndũ akĩyarĩria no ũrigwo kaĩ ahana atĩa. Noguo Eli onire Hana, no rĩrĩa acokire akĩmenya kĩrĩa gĩtũmĩte Hana akorwo ahana ũguo na nĩ kĩroko, ndungata ĩyo ya Ngai ũrĩtwo nĩ Roho wa Ngai agĩtambũrũkia guoko akiuga Ngai arokũhingĩria o kĩu ũhoete. Na maandĩko makauga atĩ Hana agĩcoka hau arĩ acokire na ngatho, tondu mahinda ma mwaka ũcio ũngĩ ta macio ibataro rĩake nĩ rĩahingĩtio, tondu nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga rĩrĩa anabii maria. O ta ũrĩa mũnabii ũrĩ haha mbere yanyu mũthenya wa ũmũthĩ arakwĩra Ngai arokũhingĩria kĩu ũhoete, Ngai nĩ aiguaga mahoya ma nabii. Na bithi ya nabii matirathaga mena mbĩtĩka nyingĩ, tũtigaragaragia, tũtirutaga mamira, ona ndũngĩigua rikaĩ kana ribina, no tũrathaga na Ngai akaigua. No twĩraga andũ Ngai aromaririkana na Ngai akamaririkana, no twĩraga andũ Ngai aromahonia na akamahonia. We ũkĩte gĩikaro gĩkĩ wĩna ibataro thĩinĩ wa ngoro yaku, Ngai arokũhingĩria ta ũrĩa ahingĩrie Elisha, Ngai arokũhingĩria ta ũrĩa ahingĩrie Jabezu, Ngai arokũhingĩria ta ũrĩa ahingĩrie Hana, ona ta ũrĩa ahingĩrie Korinelio. Mũndũ nginya ũtamũĩ no nĩ ahoyaga na akehinga, Ngai akĩmũhingĩria. Ngai arokũhingĩrio nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra ũtugi wa Mwathani, amũkĩra irathimo cia Ngai, amũkĩra mahoya maku kũhinga. Ona macio mũrahoyaga thikũ 21 na ngamenya ona ithuĩ tũrehingaga na tũkĩra Mwathani, Mwathani tũririkane mwaka wa 2024 ũrotũhũthĩria mahinda, ũrotũma twagĩrwo nĩ mahinda maya, na nĩ tũĩ Ngai nĩ aiguĩte, tondũ Ngai nĩ aiguaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo. Gatagatĩ ga ciama iria Elisha aringire nĩ kĩu twathoma ũhoro wake o chapter 6. Mahinda magĩkinya, mũndũ ũmwe wa thiritũ ya anabii arĩa maikaraga hamwe na Elisha, tondũ mahinda ma tene kwĩna andũ maikaraga hamwe
especially andu acio makoragwo na munabii aria matrainagwo nigetha magatuika nabii yetagwo college of prophecy na maikaraga na munabii uria uriho hindi iyo tondu ona Elisha ari wa college iyo hindi ya Elijah riu nake Elisha agituika principal ni ari na aruti angi na ni ari na arutwo angi na riu andu acio maikaikara makiambia kumura haha tuikarite ni hakunderu muno makimura haha tuikarite ni hega ni ho tuturite no ni turona ta hakunderu muno ni tukwina ta tukwenda kuharamia na riu makimura no wega tuhe rutha tuthie tugacarie miti nigetha twake extension kana twake hangi haramu twake hari oguo hari tuhongerere na riu mundu ucio akimura tuhe rutha na Elisha akimura ni sawa thie mugatue miti magicoka makiongerera na ndugatutige ndugatigwo uri wika tutware tuthie hamwe nawe na agitikira guthie nao makiuga ni makwenda kwaramia giikaro kiria maikaraga ona ngoro getia kire kiuru ona getiauraga hati andu turagwate ni kiauraga tutiragwo twiragwate mikorani yaingiraga tutiragwo ati ni kwari ngunguni kana mbea tutiragwo ati getiari murango kiari o kiega we no mundu ucio akiona yurite roho wa Ngai akiona ati uguo ni hana omuthe na hau njikaraga omuthe no hagagire ni tondu Ngai ni endaga guikara agitwagagiragia ona riria Jesu ari guku thi ni akurire na akinenehaga akiendagwo ni Ngai ona andu kindu gitagwo progress ni kindu gia bata muno muturire-ini hari kindu gitagwo continuous improvement na itagwo kaizen na rugenge ati uguo hana omuthe no wagagire no tuike mundu mwegega nu ona uguo wikarite ni ndamya ndu ikarite uru ona thura to njuru ona nguo ni njaga icio wihumbite ona gwaku kuikaraga ni njui ni kwega twanoka twakura ni smart ona uguo tuonaga ukihoya na uguo tuonaga ukiinira Ngai tutionaga ukiri muru ona mbia ikoragwo nacio we ni twiwi kanyamu ndwiyagitie ona uguo tuonaga ukiruta kanitha ni tuonaga nduri muru we wi murathime no ni ngwenda gukwira hari undu ungi mwega tondu Ngai nĩarutaga mundu riri-ini umwe akamutwara riri-ini uria ungi. Sema amen. Ngai arutaga andu gikiro-ini kimwe akamatwara kiria kingi mundu ikaraga bedroom imwe ni njega ungikara bedroom igire ndungithwa auga amen. Mundu ikaraga ya gukombora ni njega tondu ni umirihaga wega na nduingatagwo no ngigia yaku gutire mundu ungiguruka. Sema amen. Githomo kiu na kio ti kiuru no ngiongerera gutire mundu ungiigua uru no na mangiigua ni hao tondu Ngai ni akuruta gikiro-ini kimwe nginya kiria kingi. Oguo hoyaga ndionaga uri muru tutionaga uri muru tondu ni hoyaga wega no ngihoya wega makiria no hoye maita maingi makiria Ngai no agocwo mwathani arogocwo. Ona sociani uguo tumuonaga na muri ngumo muno. By the way muri ngumo oguo mwi ngumo andu a sociani njukite kumwira no mwake extension maundu manyu no magagire ona nyumba ino yanyu no mumiarama mie ogo ni gikuyu kiega kiu ona ndaigua ni mwaka krechi ya Sunday school irohinga thiini wa ritwa ria Kristo ona ite ici no ngacike ona iria no ngacikire njuru ici ti njuru no iria ni njega makiria na nikio mwenda gucikarira tondu ni kuri undu andu ni maumaga riri-ini umwe magathii uria ungi. Njukite kumwira February ya mwaka uyu 2024 ati Ngai ni aramwira no mutuike andu ega makiria moguo muhana andu na njigua wega. You can be better than you are today. Ona wendo waku hari mutumia waku no agagire makiria moguo hana. Ona wendo waku hari ciana no agagire makiria moguo hana. Ona utonga waku no agagire na waingaingihe gukira oguo hana. Uria utari millionaire atuike millionaire, uria millionaire atuike billionaire, uria billionaire atuike trillionaire, uria trillionaire ndio agwituika ki wathari arogocwo. Nie mwene ni njataire mwaka wa 2024 maundu makwa magira uke uria mahana katika jina la Yesu. Ni juria hana ni Ngai unduite haria ndetiho ndambetie no na haria ndetiho thiaga haria hangi thiaga haria makinya mangi thiaga tondu ndire ndirakinyanira. Sema amen. Na nikio ndirauga no nginya ugie na desire. Undu wa mbere nigetha wake extension no nginya ugie na kuhia ugie na desire. Ni kumenyekete kwina andu makorwo na kuiganira kwiho onaga hau ari niho hega makiria no Ngai ni arakwira ni wega ugie na dissatisfaction ya hari ori so that you can have a desire to be better. Hari mundu wetagwo Francis Drake muthenya omwe akihoya mahoya matwikire poem na mahoire mwaka wa 1577 ari mutwarithia wa Amerikevu kana Ameriria nene na hindi mwakihoya mahoya akiuga atiriri na githungu, disturb us Lord
so that when we have we have achieved our dreams, we may not be contented. Ati tugie mwathani, tugie tuthumbure nigetha ria tukinyanĩirie iroto citu tutikone ta tukinyĩte tondu twarotete o cirĩ o nini. Ututhumbure nigetha haria tukinyĩte tutikone ta arĩ ho tondu twambirie guthii hakuhĩ na iria tukone ta tuthiĩte muno. Akĩhoya ihoya disturb us Lord. Na nĩ kwenda ũthiĩ ũrora ihoya rĩu thĩinĩ wa Google nĩ ũkũrĩkora rĩa mũndũ wĩtagwo Francis Drake akĩhoya ihoya rĩarĩ rĩega mũno atĩ mwathani ũngĩona ta tũiganĩire nginya nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ tuthumbure tuhe gĩthagathago nĩgetha tuone atĩrĩrĩ harĩ handũ hangĩ tũngĩthiĩ, harĩ kĩroto kĩngĩ tũngĩrota, harĩ kĩoneki kĩngĩ tũngĩkorwo nakĩo, harĩ handũ hangĩ tũngĩkinya ũtungata-inĩ, harĩ handũ hangĩ tũngĩkinya wathĩki-inĩ, maũndũ maitũ no magagĩre angĩkorwo nĩ tũiganĩire. Mũndũ gwĩtwo Francis akĩhoya mwathani tũgie disturb us Lord, mwathani tuthumbure nigetha tutige kuona ta tũkinyanĩire. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo harĩ mũndũ gũkũ ũkinyanĩire akĩciria na akĩona, ihoya rĩa ũmũthĩ nĩ Ngai arogũthumbũra. May the Lord disturb you. May the Lord make you know that there is a better place that you can move. Ngai arotũma wone harĩ ũndũ ũngĩ mwega ũngĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, maũndũ-inĩ ma kĩroho, maũndũ-inĩ social, nginya maũndũ-inĩ economic. Ũndũ wa kerĩ, after desire, after werirĩria, na nĩ ngwĩciria mũndũ wothe gĩikaro gĩkĩ no erirĩrie gũtuĩka kĩndũ kĩngĩ kĩega makĩria. After werirĩria, mũtũrĩre wa gũkũ thĩ nĩ ũrĩriarĩte kĩndũ gĩtagwo disappointment, nĩ ũrĩriarĩte kana nĩ ũrĩ ũma wa kĩndũ gĩtagwo rĩmwe kũiguithio ũũru nĩ maũndũ kwaga gũika ũrĩa we ũkwendaga. Tondũ mũndũ wothe akĩenda gũthiĩ thabarĩ eciragia kana akoragwo abangĩte ambia thabarĩ nĩ agũkinya. Mũndũ wothe akĩambia kĩhiko akoragwo abangĩte ahika kana ahikania nĩ agũtũrania na ũcio mendanire. Mũndũ wothe akĩgĩa ciana akoragwo ena mwĩhoko na mwĩrĩgĩrĩro atĩ ciana ciake nĩ cigũikara wega o ta ũrĩa angĩenda na ta ũrĩa angĩerirĩria. Mũndũ wothe akĩambia biacara, matanya make na muoroto wake ni agĩe na sales na agĩe na profitability. Macio nĩmo matanya na agĩe na growth. Macio nĩmo matanya. Ona ithuĩ tũkĩhonoka twahonokaga nĩgetha tũgatoria, tũtiahonokaga nĩgetha tũgatorio. No rĩmwe reality ya mũtũrĩre nĩ thiaga atĩrĩrĩ atĩ o ta ũrĩa andũ aya mathiaga mategaga thamaki ũtukũ mũgima, magĩtega no harĩ ũtukũ ũcio mũgima mararĩte magĩtega thamaki, magĩcicaria cikaga, na rũĩ no rũrĩa rwa Genesareti na no rwĩtagwo rũĩ rwa Tiberias kana rũĩ rwa Galilaya, magĩtũra ho na nĩkuo matũrĩte ũtukũ mũgima makĩaga kĩndũ. Na ti kuga rũĩ nĩ rwacenjetie, ona experience yao yakĩrĩ oro ho tondũ make andũ marĩ experienced. Ona thamaki ciothe citiarĩ iria-inĩ ciarĩ okuo, no ciamonaga magĩtegera mwena ũyũ cigatĩmĩra mwena ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. Nake mũndũ ũyũ wa hĩndĩ ya Elisha oiguo matemete mũtĩ na ndarĩ mũndũ mũthayu, arĩ mũndũ very hard working, arĩ mũndũ very hard working, very industrious. Agĩtema mũtĩ, maandĩko mauga atĩ agĩthiĩ gũtema mũtĩ ũguo kĩongo kĩa ithano agĩkĩgwa maĩ-inĩ, na matemaga mĩtĩ hakuhĩ na rũĩ rwa Jordan, na koguo ithano arĩkĩgwa rũĩ-inĩ rwa Jordan, handũ atangĩingĩra, handũ atangĩtubĩra, handũ atangĩka ũndũ, agĩtuĩka helpless. Agĩĩta ndungata ya Ngai Elisha akĩmwĩra, alas my master, woi mwathi wakwa, na riuma rĩa kũgwatanio. By the way, ona rĩtiarĩ rĩake rĩarĩ rĩa kũgwatanio, ta ũrĩa mũndũ oyaga thirĩ eke biacara ikahorokera ũkauga woi na ciuma cia gũkomba, ta ũrĩa mũndũ aigaga nduka, ta arĩa manaiga nduka kũrĩa Gĩkomba, ũkone ĩhĩte ĩgatuĩka mũhu, ndanathiĩ kuo gũkĩhĩa. Ndorĩte mũrata wakwa ngakora andũ makĩringĩka, amwe makauga woi na irarĩ cia ndĩrakoretwo ndoya thirĩ wa Kenya Women Finance Trust kana Kenya Men Finance Trust, na gũtikoragwo nĩ Fuliza na Tara, gũtikoragwo Kenya Men. Mũndũ acioete ũguo ahehevete ũguo na no akarĩha na maciaro, agacoka akona cigĩtuĩka mũhu, akarĩha thirĩ atarĩrĩire, atarutire biacara, akarĩra akauga woi na ciuma cia kũgwatanio. Rĩrĩa mũndũ athiaga thibitarĩ akaheo kĩriboti kĩũru kĩa ndagĩtarĩ, ona kono gathano wa kũgwa tondũ wa kĩrwara o rĩu arĩkia kuona ta maũndũ mambia kũnyoroka cai-inĩ. Ndũkarĩe nyama, angothiage magũrũ no gathiaga ihenya. He mũndũ ũrerirwo athiage ihenya kilomita 4 o mũthenya, kilomita 4 o mũthenya nĩ ndagĩtarĩ, ũgateng'eraga 4 kilometers a day, na kĩroga acoka review after 2 days. Na 2 days yathira ndagĩtarĩ akĩona ndanamuona, akĩmũhũrĩra thimũ
Akimuria kae we hana twarite ni uguka. Akimwana amenya wanjiria ndengeraga 4 kilometers a day. No muthi ni thiko ya gatatu, I am 12 kilometers away from home. Tegoetwo ngitengera kilomita 4 riu ikinyaga inyaga koma hau cia kinyira muthenya ungi agathie na mbere. Akiro tiguo ndakwiraga. Ugina kia githi thibitari akione ndagitari riu kuma umuthi uri agio tunyeni na matunda no kanywa kayogati. Akiuria ndagitari ndiciriaga thutha wa kuria kana mbere ya kuria. Tutukanagirwo tondu maundu macio tutimenyerete. Ona kau no gathano wa kugwa, ona kau no gathano wa kugwa. Tugwite muno nginya murimu wa cancer ugatuma indo cia andu cithire, maundu maikare uru tondu wa gathano wa kugwa kwa ugima wa mwiri. Gathano wakagwa nginya mucie ngwatana muthu na mutumia gathuka. Ninguraga andu akiroko taru kwina Valentine, niguo ndiraiguire ati kwina Valentine Wednesday mweri 14 wa keri. Ona ni kuigua ndiraiguire ukiigua aria makiiguite. Na ni kuri andu maguthie wira rucio mauga ni maratumiwa ni kambuni wira wa nja. Kuri njamba ciguthie wira a whole week wira wake wa nja nigetha Wednesday ikainama eke atia ahituke kana inamirire Wednesday eke atia ehituke. Ona kau no gathano wa kugwa tondu kwina andu magakorwo mari na kana kuri na andu mari na ngwatano cicagacite na ni mambitie wega mendaine. Ni ndamurita hindi wengi ndari haha ati wakoraga mundu kanua gake nigetaga mutumia wake B, o kau kamwitaga B akiambia kumwita we ikana tigwa. O kanua kara kamwitaga pumpkin na ni irenge akiambia kumwita porcupine na ni njege. No pima betie nacio maundu gucagacana guhitana na guthukana. Ona kau no gathano wa kugwa ihiko-ine. Kwina andu mambirie wega no gathano on the process gakigwa. Aciari amwe gathano agaciona ni kagwire tondu ria maikaga turia wanenda maikare riu mahana ta makunyaga na matiramenyekana atia maikaire. Ona tondu maragimarire cukuru marikirie no amaroro no mathomithetie matiana ta mena mbugwiro matiana ta mena gukuuka tondu mari graduates ni undu wa kwaga mawira ni uria bururi wa Kenya uikaire. Amwe magakua ngoro. Some graduates manyuaga njohi marogotagwo bara na wa mutwirio kona mundu ucio na degree handu ni muthomu CPA handu he mbeca cia huthikire he kia kiendirio he mugunda wendirio he muciari waturaga mugunda-ini wa kahua he muciari waturaga thiaga taoni maguru tondu no haha athukumire ciana no maundu maikara kona kau gathano ni kagwa. Na rimwe ni kagwa gokona ta hatari undu hari thie ukona hiyo imeenda athiko ici magoga hii imeenda. Amwe ni biashara ine gathano ni kagwire taru mahinda maya turi there is an outcry kuta biashara Kenya kurituhite. Amwe ni macingite amwe ni matiganite nacio mundu agathie gicagi akauga kava gicagi akaina ribota rori-ini uri muro ithe witu ngati ukena maitu ukena karori nigetha wiki atia unyumeria uthamie njoke gicagi tondu maundu ni manyitanire mathanwa ni magwite na makagwa thio nginya motungata. Wakoraga andu mambetie na Ngai na mani mamwendete muno na ni mari na gikeno kia uhonokio, but as time goes by andu amwe magatigwo utungata mainithagia magetiga koina mari kigongothina magetiganiria amwe magetiga kuhoya tondu gathanwa ni kagwire magituika disappointed. Amwe na maturirio ni andu aria maturanagia nao. Amwe ni nginya kanitha-ini he mundu waririe kaundu wa gukinyira na kari kaundu koru na niguo mawamwihokete na niguo maweheanite. Andu acio magikwaririra ukigua uru ugithama nginya kanitha no ngoro ni ukaga no ukaga tu gacoka kainuka. You do not want any engagement or any relationships. Ona kau no gathano wa kugwa ni kuri mathano maingi muno magwite gakundu ni kari kukagwite ka muthuri uyu kari gacuma na kagwite mai-ini na ndari undu kangiaumire tondu ni River Jordan na ni ndiku. Onete ucio ni wathira akiuga alas my master and it was borrowed. Mwathi wakwa na riuma ria kuhoya riuma ria kugwatanio mwihoko wari muthiru. Angi ni matete mwihoko guku maundu maria mahoyagira ni matigire maria watanyaga ni watigire gutanya cioneki warotete ni watiganire nacio. Anake mari guku iritu mari guku amwe ni matigire kwengo ungiranjiria ati ndagutwika ndagitari primary athie secondary akionanga no atwikire nurse ni undu wa grade ciake ora ciathiaga. Akirikia form 4
akiona no atwekire mũrwaru from a doctor to a nurse to a patient gutekioneki aingĩ nĩ mateaga cioneki na makona ndarĩ ũndũ ũngĩ rĩu gũthiaga nĩ maũndũ nĩ mahĩtanire na nĩ manyitanire gathano gagakagwa maĩ-inĩ Jorodani gatangiuma no nĩ ngũgatha Ngai mũthenya wa ũmũthĩ amu andũ aya magĩthiĩ gũtema mĩtĩ ĩyo matiathire marĩ aika nĩ merire Elisha athiĩ hamwe nao makĩmwĩra ndũkareke tũthiĩ twĩika just go with us nake Jesu rũĩ-inĩ rwa Genisarate kana rũĩ rwa Tiberias kana rwa Galilaya agĩkorwo arĩ ho o ta ũrĩa na ithuĩ tũtathiaga tũrĩ aika buku ya Thama 33 mũndũ gwĩtwo Musa akĩhoya ihoya kĩra Mwathani onga ũndũ ũgũthiĩ hamwe na ithuĩ kaba twage kuma haha nake Ngai akĩmera nĩ ngũthiĩ hamwe na inyuĩ na nĩ ndĩmũheaga kĩhurũko ona kwagĩa nduma nĩ ndĩmũheaga kĩhurũko ona kwagĩa ng'aragu nĩ ndĩmũheaga kĩhurũko ona maĩ mathira nĩ ndĩmũheaga kĩhurũko tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ tũtingĩtorio Paulo akĩũria thĩinĩ wa buku ya Roma 8 nĩkĩ kĩngĩ tũtigithũkania na wendo wa Ngai nĩ ndwari nĩ mbara nĩ maũndũ akauga agacoka akauga atĩrĩrĩ na nĩ ũndũ wa Mwathani-rĩ ithuĩ tũrĩ makĩria ma atoria gatagatĩ ka maũndũ maya mothe we are more than conquerors gatagatĩ ka maũndũ maya mothe tũrĩ atoria na makĩria ma atoria njũkĩte sociani kũmwĩra atĩrĩrĩ mathanwa magwĩte gĩikaro gĩkĩ nĩ kũrĩ hinya wa Ngai ũtũmaga marere nĩ kũrĩ hinya wa Ngai ũngĩtũma mathanwa macio marere situation yaku no korwo nĩ ũkinyĩte mũico ũkona ndĩngĩthondekeka mũthuri ũcio ũkona ndangĩthondekeka ndangĩagĩra mwana ũcio ũkona ndangĩthondekeka ndangĩagĩra uchumi waku ũkona ndũngĩthondekeka ndũngĩagĩra no nĩ tondũ mwaka ũyũ harĩ handũ Ngai aratũtwara na tũgũthiĩ nake ona macio makinyĩte mũico Ngai nĩ arathondeka. I want to submit to you today, this morning and this afternoon, atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũthondekaga maũndũ and with him all things are possible. Marĩa matahotekanaga nĩ mũndũ no mahoteke nĩ Ngai. Gĩa na mwĩhoko ngoro-inĩ yaku uma gũkũ wĩna hinya uma gũkũ wĩna ũcamba uma gũkũ ũkĩraga Mwathani nĩ ndetĩkia atĩ gathanwa gaka ona ngoro nĩ karerete nĩ njũĩ nĩ karikĩte nĩ njũĩ no karere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo. Ta imagine Ngai Jesu Kristo athire thamaki agĩatha thamaki cigĩũka makĩria ma ũrĩa ciatanyĩtwo cigĩũka makĩria ma ũrĩa cingĩerĩgĩrĩirwo nginya neti ici marĩ nacio cikĩremwo nĩ gũ-contain ona merikabu ciao cikĩremwo nĩ kũ-hold ona o ene makĩaga hinya wa gũ-contain makĩambia gwĩta andũ angĩ tondũ hinya wa Kristo rĩrĩa wetire thamaki gũtiamakanirie mathaa marĩ marĩkũ gũtiamakanirie mageretie maita maigana no rĩrĩa Jesu Kristo athire thamaki cikiuma rũgongo cikiuma kĩanda cikiuma itherero cikiuma rũgũrũ cigĩũka nĩ ũndũ wa Kristo cigĩũka nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. The power of God attracted the blessings from east, west, north and south. Ngwenda gũkwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ atĩ hinya wa Ngai ũrĩa twĩ naguo ithuĩ na Ngai ũcio twĩhokaga ithuĩ andũ a Ngai na andũ a sociani nĩ ũratũma mwaka wa 2024 kĩrĩa Saitani akũiyĩte kĩreho kuma rũgũrũ kĩreho kuma itherero kĩreho kuma kĩanda kĩreho kuma nginya rũgongo gũtiramakania the time of the year gũtiramakania the season of the moment ona gũtiramakania nĩ amewathani-inĩ na magoti makinyĩte ha kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ kĩragũkora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tũkĩte gũkũ gwatha indo icio Saitani ahurunjĩte na akahurutĩra nĩ tondũ thamaki icio ciakĩrwo iria-inĩ no gatwakĩrwo kwarĩ nĩ iria rĩngĩ rĩokire rĩgĩitĩrĩra hau mani ciarĩ o hau thamaka ciarĩ o hau no nĩ tondũ wa ndiũ kana nĩ kĩũndũ kĩa ngoma tondũ nake ngoma rĩmwe nĩ athogothanagia maũndũ tarĩu mũndũ ũyũ gathanwa gakĩandĩkwo karĩ ga kũhoya macio mangĩ matiarĩ ma kũhoya no macio mangĩ matiagũire rĩrĩ rĩa kũhoya no rĩrĩ rĩragwa tarwa Saitani gũthogothania andũ maire ũtukũ mũgima nginya mathiĩ gũthambia neti ciao tondũ nĩmona it is done there is no more hope ona we wanakinya hau ũkarigwo karĩ kĩũndũ kĩa nakũ itarecirĩtio ũũ itarabangĩte ũũ karĩ kĩũndũ kĩa nakũ ngoro yaku ĩkaigua ũũru no ndĩ haha ũkũhe mwĩhoko na ngwĩkĩre hinya ithuĩ tũrĩ Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ Ngai ũrĩa wathaga maũndũ na magekĩka ũhingũraga mũrango na gũtirĩ ũngĩhinga ũrathimaga mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩruma Ngai ũrĩa twĩtaga na akaigua rĩigũ rĩa gatatũ na akaharũrũkia irathimo ciake inũka ũmũthĩ wĩna mwĩhoko inũka ũmũthĩ wĩna hinya inũka ũmũthĩ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai harĩ handũ aragũtwara harĩ handũ aragũtwara harĩ handũ arakwaramĩria mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo gũtikũmakania macio mahĩtanĩte tondũ nĩ aramathondeka. Mwathani arogocwo ona nĩ tũkiuma gũkũ na andũ atũgũkĩte twathiĩ twĩ na mwĩhoko
ati ona rũĩ rwitũ thamaki nĩ cirathwo nĩgetha cikore hama citũ, nĩgetha cikore neti citũ na marekabu citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo. Ona wegea na wĩtĩkio na maũndũ nĩ makwagĩra, ona gũkũ social ni maũndũ magũthiĩ na mbere na gũikara wega, tondũ nĩ irathwo kuma rũgongo, kuma kĩanda, kuma rũgũrũ nginya itherero. Na maandĩko maugĩte atĩ nginya Ngai agĩgũtirĩra gĩthithi, ona indo iria cirĩ nduma-inĩ na iria cihaĩirwo nduma-inĩ, ona iria cirĩ kwa ngoma no aciathe nĩguo cigũkore. Mũtumia ũmwe hĩndĩ ĩmwe akĩhoya atarĩ na gĩa kũrĩa ahe ciana ciake, akĩra Mwathani, Mwathani ndagũthaitha ũhe ciana ciakwa gĩa kũrĩa, tondũ nĩũrona gũtirĩ mũtu gũkũ na gũtirĩ cukari. Gĩtonga kĩngĩ kĩahũtũkaga hau gĩkĩigua mũtumia ũcio wa ndigwa akĩhoya. Gĩtonga gĩkĩthiĩ gĩkĩgũra mũtu na cukari gĩkĩrehera mũtumia, gĩcoka gĩkĩmwana kĩnyũrũri, ona icio enda kuga no Ngai wa kũrehera. Mũtumia wa ndigwa akiuga tondũ ngũhoete Ngai na Ngai akĩndathima, ona no ahũthĩre Saitani arehe irathimo ciakwa. Mathari arogoco. Ngai gũtirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra na gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra arehe irathimo ciaku. Ona no ahũthĩre thũ ciaku na arĩa manakũnyũrũria na arĩa manakũherithia na arĩa manakuna thimo na arĩa manona ndũngĩtherema, no amahũthĩre na arĩa metha yaku maitho-inĩ ma thũ ciaku, tondũ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Ngai arokũrathima, Ngai arogwĩka wega. Amũkĩra irathimo cia Ngai na ũtugi wa Ngai wa gũthiĩ na mbere na gũtuĩkania. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe. Arĩa tũkũinĩte kĩroko hamwe nao he rwĩmbo tũkũinĩte rwa Ngai no ahote gwĩka maũndũ mothe unaweza kutenda, ũrĩa ũgũtũinithagia na watũinithia nginya thaa ici. Na tũkĩina rwĩmbo rũu woe moko maku na igũrũ wĩre Mwathani, niĩ no nyende ũmũthĩ ngĩinũka mathanwa makwa marĩa marikĩrĩte marere, tondũ Ngai nĩ arĩ hinya, gũtirĩ ũndũ wanamũrema. Submit your pains before the Lord. Submit your disappointments before the Lord. Mwĩre maruo maku ũmũthĩ, mwĩre macio magũthĩnĩtie ũmũthĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ akĩremwo, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe anaremwo. Makeria moria tũngĩhoya, makeria moria tũngĩtia, makeria moria tũngĩrirĩria, makeria moria tũngĩhoya, no wĩke maũndũ manene. Jehova Ngai nĩ ũtwĩrire nĩ ũiguaga mahoya, igua mahoya maitũ. Somebody is calling upon your name this hour.
Harĩ mũndũ ũragũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, harĩ mũndũ ũragwĩta mũthenya wa ũmũthĩ, tũigue tũthikĩrĩrie Ngai, thikĩrĩria mahoya maitũ, ona maithori maitũ Jehova, ona marĩa Mwathani matũthĩnĩtie, ona marĩa Ngai ithe witũ matũgĩtĩire hinya, ona kũrĩa twanageria tũkaremwo, ona kũrĩa twaneririe Jehova tũkaga, ona kũrĩa twanerutanĩria mũthamaki tũkaga kuona umithio, ona kũrĩa Jehova twanagwĩta tũgĩgũtanyaga, tũgĩgwetagĩrĩra Mwathani, ona kũrĩa ngoro citũ cianainama, ona kũrĩa mũthamaki twanathĩnĩka, ona kũrĩa Mwathani twanona tũtiagĩrĩire na tũtikinyanĩire, ona Mwathani nĩgetha ũtũthondekere, nĩgetha ũtũrute gĩkĩro-inĩ gĩkĩ Jehova, ũtũtware gĩkĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu, kũrĩa maũndũ mahĩtanĩte ũkothondeke Ngai, ũkawĩigue mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ, ona mwanake ona mũirĩtu ũyũ ũrakwĩra harĩa maũndũ make manahĩtana, ũkothondeke Ngai, ũkothondeke Jehova, nĩtũmenyete nĩ ũrĩ hinya wa gwĩka maũndũ, nĩ ũrĩ hinya wa gwĩka maũndũ. Tenda mambo makuu siku ya leo, tenda mambo makuu alfajiri ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Jina lako Bwana litukuzwe, katika jina la Yesu. We worship you Lord, we give you glory Lord. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi toa, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu kingine. Kwĩna ũtugi wa gũtũma mathanwa marere, kwĩna ũtugi wa gũtũma thamaki ciũke harĩa Petro arĩ, na nĩho tũrĩ ithuĩ. Ũrĩ gĩikaro gĩkĩ ngoro yaku yanathĩnĩka na wanorwo nĩ hinya, he maũndũ wanageria na makarema, no Ngai nĩarakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna ũhoti wa gũtũma maũndũ macenjie. Okorwo nĩ ũkwenda mahoya special, nĩ ũraigua no wende gũthiĩ kĩgongona-inĩ ũmũthĩ ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo hana athiaga kĩgongona-inĩ, ona gĩkĩ ndũhingĩrĩirio, no ũke haha mbere nĩgetha tũhoe nawe. Rĩaku rĩagũire rĩrĩa wambĩrĩirie biacara maũndũ matikaire wega, rĩaku rĩagũire rĩrĩa mũndũ ũcio mwenda-inĩ ahurũkire, na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo gĩkeno gĩaku gĩgĩtuĩka nĩ gĩa gũthira, nĩ gĩa gũthũkana, no ũmũthĩ nĩũrenda kwĩra Mwathani ngiria maithori. No ũkorwo ithanwa rĩaku rĩagũire nĩ tondũ wa ciana, ona nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ gũkũ na mwĩrĩ wake nĩ ũrwarĩte na nĩ wende Ngai amũhonie, ũngĩtĩkĩra gũka ũngĩkorwo nĩ ũroka, no ũke tũhoe nawe haha mbere. Ithuĩ no Mwathani twĩtaga nake akaigua. Kama unakuja John ndio tuweze kuomba pamoja na Ngai na gũkũigua na Ngai na gũgũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jaura icokirele eranogia kanĩgetha Mwathani akwa ũrĩa icoki ndĩmũritũire kũrĩ Ngai ũrahũra na macoki mũthenya wa makwa narĩ nyone ũtheri ũngĩkona ũruru mbere nakũhoya hĩra Mwathani jaũra icokire Makwĩra Mwathani jaũra
we nĩ ũĩ kĩrĩa ũkĩte haha nĩ ũndũ wakĩo. Ĩra Mwathani mũheherere mwĩre Mwathani njũkĩte haha nĩ ũndũ wa ithanwa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa icoki rĩrĩ ngwenda ũnjaũre ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa thamaki ici ndanageria gũtega na ikaga kuoneka, na nĩ menyete nĩ ũrĩ hinya, na tondũ woka haha nĩ ũndũ wa wĩtĩkio niĩ ndĩ na ma atĩ wĩtĩkio ũcio wĩ naguo nĩ ũgũtũma maũndũ manene mekĩke. Wĩtĩkio ũcio wĩ naguo nĩ ũgũtũma maũndũ manene mekĩke. Wĩtĩkio ũcio woka naguo nĩ ũgũtũma maũndũ manene mekĩke, tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũhonagia arwaru, nĩ kũrĩ Ngai wonjoraga arĩa monjete, nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga andũ arĩa matete mwĩhoko magĩe naguo, nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia kĩrĩgĩrĩro, nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga thayũ, nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga gĩkeno, nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga favor ona gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu tũkĩte gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna ũcamba atĩ we nĩ wĩkaga, twĩna ũcamba atĩ we nĩ ũtwarĩirie na ũgatua atĩ tũkuma gĩkĩro-inĩ kĩmwe Jehova tũthiĩ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ mũthamaki. Mwĩhoko witũ ũrĩ harĩ we, wĩtĩkio witũ ũrĩ harĩ we, we nĩwe twĩhokaga, we nĩwe twĩrĩgagĩrĩra, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũteithio witũ. Mwathani aya mokĩte haha mbere maririkane o mũndũ na mũtũrĩre wake. Ngoro ici Jehova nĩ ũciũĩ, kĩrĩa Mwathani marehete we nĩ ũĩ. Arĩa mokĩte nĩ ũndũ wa ndwari wĩtagwo Rafa nĩ kũhonania, ũhonagia cukari nĩ ũndũ wa kũhota, ũhonagia kansa tondũ nĩ ũhotaga, ũhonagia asthma tondũ nĩ ũhotaga, ona pressure na mĩrimũ yothe Ngai gũtirĩ ũndũ wa na kũrema. Arĩa marwarĩte gũkũ ũmũthĩ nĩ twaria ũhonania waku, tondũ wĩtagwo Rafa nĩ kũhonania, tondũ wĩtagwo Rafa nĩ kũhonania. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu angĩ mũthamaki mwega mokĩte nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ciao. Mwathani nĩ twagũthaitha ũmaigue, Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Kĩrĩa kĩiyĩtwo nĩ Shaitani, kĩrĩa kĩũnũhĩtwo nĩ ngoma, kĩrĩa kĩanangĩtwo nĩ mũmaitha, ũromacokeria kĩndũ na kĩngĩ, ũrocokia ũrũmwe mĩciĩ-inĩ, ũrocokia thayũ mĩciĩ-inĩ, ũrocokia wendo mĩciĩ-inĩ, ũrocokia gũgwĩtigĩra mĩciĩ-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu angĩ mokĩte makĩrehe mawĩra mao marĩa marutaga. Mwathani twagũthaitha ũmaigue. Angĩ nĩ biacara marutaga nĩ iritũhire, angĩ nĩ mawĩra ma kwandĩkwo nĩ maritũhire, angĩ matũraga methaga wĩra, angĩ nĩ ciana ciao mareha. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue, arũrũkia hinya waku Jehova. We nĩ ũrĩ hinya Mwathani, we nĩ ũrĩ ũhoti Jehova, gũtirĩ ũndũ wa na kũrema, ona kwĩhoka na ũgatwĩkĩra, ona kwĩhoka na ũgatũririkana. Maririkane angĩ ngoro ciao nĩ cinamĩte, ona maneciria kwĩũraga, ona maneciria kuma ihiko-inĩ, ona maneciria gũtiga mawĩra, angĩ ona maneciria gũcoka na thutha. Oi Mwathani maririkane, oi Mwathani maririkane. Twamarĩria muoyo, matigũkua no nĩ magũtũra, marahage mawĩko maku. Athuri aya matigũkua, ona atumia aya matigũkua, ona anake aya matigũkua, ona airĩtu aya matigũkua, nĩ magũtũra marahage mawĩko maku. Mwathani tũigue, Mwathani tũigue tũgĩgwĩta, tondũ we nĩ wĩtĩkaga twagwĩta, we nĩ wĩiguaga twakũhoya. Angĩ mokĩte haha Mwathani na ngoro ciao irĩ na maũndũ matangĩhota gũtarĩria mũndũ, no tondũ we nĩ ũĩ. Maandĩko matwĩraga nĩ ũthuthuragia ngoro cia andũ aku. Thuthuria ngoro ici Mwathani, thuthuria ngoro ici Jehova, nĩgetha mũndũ ũmũririkane kũringana na ibataro rĩa ngoro yake, kũringana na kaũndũ karĩa kamũthĩnĩtie, kũringana na kaũndũ karĩa kamwĩkĩrĩte maithori. Na githĩ maandĩko matitwĩraga atĩ maithori no moke ũtukũ, no rũcinĩ nĩ gĩkeno. Kinya rũcinĩ rwa ndwaya rwa gĩkeno, kinya rũcinĩ rwa ndwaya rwa gĩkeno, kinya rũcinĩ rwa ndwaya rwa gĩkeno. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu twetĩkia nĩ weka, twetĩkia nĩ weka, tũgũthiĩ twĩna ngatho, tondũ twetĩkia nĩ wahingia, tondũ twetĩkia nĩ wahingia. Na githĩ maandĩko matitwĩraga
atĩ nĩ ũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku nĩgetha ũkĩhingie. Ona gĩkĩ nĩ tũĩ nĩ wahingia, na tũgũthiĩ twĩ na mwĩhoko, na tũgũthiĩ twĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ we nĩ weka. Ũrotĩo, ũroneneha, ũrogocwo. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega nĩ ciama ũraringa, nĩ wega nĩ andũ ũrahonia, nĩ wega nĩ andũ ũrahonokia, nĩ wega nĩ mehia ũrohanĩra Ngai, nĩ wega nĩ mĩciĩ ũragarũra Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ mawĩra ma moko maitũ ũrarathima, nĩ wega nĩ indo citũ ũrohorithia, nĩ wega nĩ taitũ nditũ ũrohorithia, nĩ wega nĩ passport Mwathani ũrohorithia, nĩ wega nĩ mbeca andũ matũkombire makĩaga gũtũrĩha ũrohorithia, nĩ wega nĩ mawĩra twarutire tũkĩaga kũrĩhwo, nĩ wega nĩ mbeca icio tondũ nĩ ũraciohorithia, nĩ wega nĩ ciana Mwathani ũrohora kuma icoki-inĩ cia mũcukani, kuma icoki-inĩ cia njohi. Nĩ wega nĩ andũ ũrohorithia Mwathani, atumia ndigwa ũrohora icoki cia kĩeha, athuri a ndigwa ũrohora icoki cia kĩeha, andũ matirwo nĩ aciari ũrohora icoki cia kĩeha, aciari matirwo nĩ ciana, nĩ wega tondũ nĩũramohora icoki cia kĩeha thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Na tondũ ũrĩa wĩkaga gũtirĩ mũndũ ũngĩka, ũgoci na riri ciothe nĩ cia rĩtwa rĩaku. Nĩ wega tondũ nĩwatũruta gĩkĩro-inĩ kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ, ũrogocwo na ũroneneha, ũrogocwo na ũrotĩo. Wega waku Mwathani ũtũiganaga, na nĩguo tũgũthiĩ naguo tũkĩmenyaga nĩ waigua mahoya na nĩ ũkũmahingia, na ithuĩ nĩ tũkuona ciama, na nĩ tũkuona morirũ, na nĩ tũkuona mawĩko maku Ngai, na nĩ tũkuona irathimo ciaku Mwathani, na no tũkũgatha rĩtwa rĩaku, na tũrĩa tũkwambararĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mũrũgamĩte ũguo, ndiũ kana harĩ mũndũ ũgũkĩte haha na ti mũhonoku na no ende kũhonokio nĩ Jesu. Ungea guoko gwaku na igũrũ kama ungependa kuokoka, maybe haujaokoka na ungependa kuokoka, ukiinua mkono tutaomba pamoja na Bwana atakubariki. Asanteni. Kwenda kuhonoka? Haya, hali mundu kwenda kuhonoka. Kuna mwingine wokovu umeachiliwa. Kuna mwingine angependa kuokoka, unasema ningependa dhambi zangu zisamehewe na Yesu. Kuna hinya wa honoki. Ni kwenda kuhonoka na nduri muhonoku. Ndiwe guoko gwaku na nitũgũkuona. Ningependa kuokoka hata pale kwa viti, ningependa kuokoka. Asante. Haya, wengine wanaweza keti na yeye dada yetu tuweze kumwombea. Haya, tungependa kuomba turugame ningenda tuhore mwaro ile vitu. Tusimame tu tafadhali tuweze kuomba na huyu dada. Gũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa ndungata ĩno yaku ĩgwĩtwo Alice. Ũyũ wauga atĩ nĩ akwenda kwerũhia kĩrĩkanĩro gĩaku na yake nawe Mwathani, nĩgetha kuma ũmũthĩ mũtwanage mũrĩ karĩko. Nĩ tondũ nĩ wamũhonoketie Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ tũĩ atĩ we ndũrĩ wariganĩrwo nĩwe, na tondũ nĩ agũcokerera Jehova Ngai nĩ twahoya ndungata ĩno yaku Alice Mwathani ũmwamũkĩre oro rĩngĩ. Na tondũ waheanire ngerekano Jesu Kristo ya mwana ũrĩa worĩte na acoka agĩthĩnjĩrwo ndegwa, Jehova nĩ twahoya ũmwamũkĩre mwarĩ wa Ithe witũ, nĩgetha Jehova Ngai mũtwanage mũrĩ karĩko oro rĩngĩ. Twahoya ũmũrekere mehia make aneka akĩmenyaga na atekũmenya, na nĩgetha Jehova Ngai toguo etĩkĩra kũrĩkanĩra nawe oro rĩngĩ mũtwane hamwe nake. Mwathani mũrathime, rathima wĩra wa moko make, rathima mũciĩ wake, rathima mũtũrĩre wake. Nĩ twakanja mawĩko mothe ma shaitani, kĩrĩa gĩothe shaitani anaia igũrũ rĩa mũtũrĩre wake, kana nĩ gĩkeno kana nĩ thayũ, kĩrĩa gĩothe kĩanaiywo kuma ũmũthĩ nĩ twatangatha restoration, atĩ indo ciake Mwathani iria cianaiywo kana nĩ thayũ kana nĩ gĩkeno kana nĩ indo, Mwathani ũmũcokerie kĩndũ na kĩngĩ.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo. Twamwĩta mũrathime, twamwĩta atĩ nĩ ũgũtwarana hamwe nake ũmwĩkĩte wega, na ũthiĩte na mbere na kũmũtuga na ũtugi waku. Macio mothe wahingia, ngumo na ũgooci no cia rĩtwa rĩaku. Igua mahoya maitũ ma wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. No twambe tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Alice Wanjikũ. Kũrĩ kaũndũ gatathire wega ndarĩ wa kanitha ũyũ mũno, na ngĩhĩngĩcĩka, no njikaraga gĩcagi Western, na nĩ ndĩrenda gwĩtia transfer, no ndĩrenda gwĩtia transfer ĩyo njoherete mũndũ wothe wananjĩhĩria gũkũ, na nĩ mũndũ ndanehĩria anjohere. I'm transferring to Webuye Parish, but I want to live with peace. Koguo mundu wothe ndanehĩria njohere, na ũrĩa wananjĩhĩria nĩ ndamuohera. Ngai amũrathime. Thank you so much. Thank you. Githĩ rĩu ndakĩohorwo, maandĩko maugaga tũheranagĩre mehia maitũ na nĩ tũkũhona. Rĩu nĩ ahona na agũthiĩ arĩ na thayũ wa Ngai. Mwathani aromũrathima. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tuhurire our referee rohe. Usoke ukire niba yaku umugeithie umwire it is done. Twina wĩtĩkia atĩ ũguo twerwo it is done. Tuthie the another step is kuoya muhothi tugitongorio ni Elder Sharago. Bwana asifiwe. Nitwina mugeni ugutucereire na rutie turamuhe kamwanya ga gutugeithia atwire no tugeneire mathi. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Wangare wa Home, ndĩ mũhonoku. Nyenda Mwathani ũrĩa wanyendire mbere ya ndĩmwende, na ngĩtua itua rĩega rĩa kũmũrũmĩrĩra na gũtũũra thĩinĩ wake. Ngenjuge njumĩte kũrĩa gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ Presbytery, Ndiainĩ Parish, kanitha wĩtagwo Karĩndĩ. Na gũka gwakwa gũkũ njũkĩte tondũ my daughter athomaga kanitha ũyũ etagwo Wanjirũ wa Home, arĩ hau mũmwĩtaga mwarimũ. Rĩrĩa ndĩracerire Nairobi ngĩũka kuona ciana ciakwa, kũu nĩkuo ndĩrararire, akĩnjĩra tũke kanitha. Makĩria ma ũguo, my husband nĩ late Reverend Wahome Gachiri, koguo nyumĩte nyũmba ya ũtungatĩri, na Wanjirũ nake ithe mũtikĩmũĩ, twĩrĩtwo menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩra, na ndakauma yoneka atĩa ona akũra. Hau hangĩ amaneroda thĩinĩ wa kanitha ũcio parish na kĩ, na ona mwanyona I'm retired. I'm a retired elder, but I'm not tired. Mwathani agocwo. Hau hangĩ njuge atĩrĩrĩ, no ũkorwo kũrĩ kĩrĩa gĩtũmire Sociani njũke ũmũthĩ, na mwarĩ wa ithe witũ ũcio mũinĩire haha oke. Nobody knows. Tondũ ũguo mũraigua akĩaria tiguo ndaragia, ũguo tiguo ndaragia, no nĩ gwakĩgĩire na itirafu, ngĩthondekwo ngĩaga gũthondekeka, no Ngai no mwĩhokeku, tondũ na gathano akagwa. Mwathani nĩonanirie njĩra ya gũkoya. Njikarĩte ũguo for 32 years, na njĩraga andũ niĩ nditũraga ndĩ mũrwaru, nĩ ndahonire nĩ ũndũ wa Mwathani.
mwathani agocwo na nĩko itaiguaga thoni ona ngĩaria ndĩ mbere ya andũ ona gwitũ ona ndaheo kũhunjia district no hunjagia ona gĩkundi-inĩ tondũ Ngai arĩ ho na nĩoĩ tondũ rĩrĩa ndahunjagia itanakinya stage ĩyo ndĩrĩ mwathani nĩoĩ na no amenyete ona ihinda rĩrĩ rĩ ndũmĩrĩri yake no ĩkinye ithe mũtiranjigua na inyuĩ mwathani agocwo ndĩ mwega kũu nĩkuo gwitũ na ndirĩ na ũru ndĩ mwega biũ ndĩ mũhonoku ona mwandora no mũgũkĩona ndirĩ na ũru hũrĩrai maitũ rũhĩrĩ wega maitũ nĩ thengiũ ona ithuĩ tumĩte o kũu Dia-inĩ parish nĩyo itũ no gwitũ nĩ kũrĩaga kĩndũ na nĩ tũrĩ aingĩ akuo na inyuĩ mwĩgwatagia ciĩgwatio atĩ ndingĩtungata nĩ ũndũ wa weakness kana kaũndũ wĩiguaga wĩ nako kana kaũndũ Ngai nĩatoragia Ngai nĩwe wĩcagũragĩra andũ arĩa mwĩgata makũmũtungata ndũkanagĩe sababu maitũ nĩ amũtungatĩra iwe nĩ 32 years na Ngai nĩ amũtũrĩtie na ndũngĩmenya gĩtũmi gĩa gũtũma amũtũrie nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio ekĩrĩte thĩinĩ wake rekei tũtungatĩre Ngai na tũmũtũrĩre nĩ mahinda mangĩ mega ma gũtungata Ngai na iheo na tũkwambĩrĩra na gĩcunjĩ gĩa 10 tugaga gĩcunjĩ gĩa 10 ti kũhe Ngai ũheaga nĩ kũrĩha ũrĩhaga tumĩre arĩa tũrutĩte through the pay bill arĩa twĩ nacio na arĩa twĩharĩirie tũhiũhe tũthare mathaa nĩ tũrona uwepo wa Bwana uko na sisi nĩtũcereirwo nĩ mwathani mũthenya ũmũthĩ tũinũke na irathimo mchungaji Thank you so much nĩ ũndũ wa acio mena icunjĩ cia 10 nĩ ngũria kanitha tũrũgame nĩgetha tũhoe kanitha tũrũgame nĩgetha tũhoe na inyuĩ nĩ mũgũcioya na moko ma ũrĩo nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho na tũkĩmwĩtaga mwathani na Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe ndungata ciaku aya marĩ haha mbere moete iheo iria mwathani marutĩte irĩ icunjĩ cia 10 amwe makarĩha bengi-inĩ na thimũ-inĩ na marĩ haha mbere mwathani na angĩ magoka nacio irĩ moko-inĩ mao nĩ twahoya ithe witũ ũciamũkĩre o ũguo marehe nĩgetha Jehova ituĩke mũtararĩko mwega na irathimwo nĩwe cia gũgũtungatĩra na cia gũtheremia wĩra waku Jehova na tondũ maandĩko maku nĩ matũraga tũrĩhe icunjĩ cia 10 na atĩ twarĩha nĩ tũgũkũgeria maandĩko makauga atĩ nĩ ũrĩhingũra mĩrango na ndirica cia igũrũ nĩgetha ũtũitĩrĩrie irathimo Jehova aya mwathani o ũguo moete moko mao makĩmacokia thĩ magũcokia mena irathimo tondũ Jehova ũguo nĩguo maandĩko maku matwĩrĩte irathimo cia mĩhĩrĩga yothe Ngai kĩrathimo kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩrathimo gĩa thayũ kĩrathimo gĩa gĩkeno kĩrathimo gĩa gũthegea ona kuona indo nyingĩ na ũkauga atĩ no ũrĩkũmaga ũmemenyi ũguo na indo mwathani marĩ nacio no ũgũcigitĩra itikanaiywo itigatuĩke cia kũgũra ndawa itigathiĩ na mĩkora itikahũthĩke oro ũguo tũhũ ithe witũ indo icio ituĩke cia gũtherema ona gũteithia ndungata ciaku mwathani na bamĩrĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũkũmarathima na nĩ ũmarathimĩte nĩ tondũ wa ũgwathĩka nĩ twagũte na twakũnenehia thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ amen Ngai aromũrathima
Bwana asifiwe. Mahinda ona mahuana ũguo, mahinda nĩ ma Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai, na tũtihokaga thirikari ũrĩa ĩtariĩ, kũrĩ o mahinda mega maracerera andũ na Ngai agatuĩka wa gwĩka magegania make. Tũreta andũ arĩa marĩ na gũcokia ngatho, thanksgiving. Twĩna andũ we nĩ ũĩ Ngai ũrĩa twanĩte nawe na ũrĩa agwĩkĩire, twĩna mahinda mahuana ũguo nĩ wonete guoko kwa Ngai. Tũgĩta ũguo nĩndĩrenda gwĩta bamĩrĩ ya wa James Warũĩ dedication ya mwana marehe mwana please. Tũthare mathaa tũgĩũka gũcokia ngatho, nĩ 10 mahonirio no nĩ ũmwe wacokire kuga nĩ thengiũ, nake Ngai akĩmũtua mũgima kũna. Mchungaji haya ũcio wĩna mwana no akuhĩrĩrie kana acio mena mwana. Thank you. Haya rekei tũhoe nĩ ũndũ wa ngatho. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ciaku aya marĩ haha mbere itũ, aya marĩ na bahasha cia gũcokia ngatho, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mega marĩa umekĩire, mahoya ũcoketie, wega waku ũmonetie, ndathimi ũmarathimĩte nacio. Nĩ twagũtĩa mũno Ngai ithe witũ, amu nĩ monete nĩ wega moke mbere yaku marĩ na ngatho icio ithe witũ. Rĩu Mwathani ngatho icio tĩkĩra gũciamũkĩra ihane mũtararĩko mwega mbere yaku, na nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmahe irathimo nyingĩ o iria Mwathani irĩtũmaga macoke o gũcokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo. Twakĩhoya ithe witũ meke wega, twahoya marathime na ũthiĩ na mbere na kũmatongoria. Igua tũgĩkũhoya thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa mwana ũyũ gwĩtwo Eliana wa Warũĩ. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwana ũyũ ũheanĩte mũciĩ wa Warũĩ na magoka nake kanitha-inĩ magũcokeria ngatho tondũ wa process ĩrĩa maragereire ya mĩeri 9 Mwathani, ona matukũ marĩa mwana ũyũ aikarĩte nginya gĩgakinya hau akinyĩte. Nĩ wega nĩ kũmũrĩithia, nĩ wega nĩ kũmũgitĩra. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũtugi waku ũrĩa Jehova ũmakinyĩirie na wega waku Mwathani ũrĩa ũmonetie. Na rĩu mwana ũyũ Jehova nĩ twamũhoera kĩrathimo gĩaku na ũtugi ũcio waku Jehova Ngai akũre akĩũhĩgaga, akĩnenehaga, akĩendagwo nĩwe na akĩendagwo nĩ andũ. Twamũtigithũkania na mĩrimũ yothe na mathĩna mothe makoraga ciana. Mwathani mwana ũyũ akũre wega na ũtũme aciari aya mone indo njiganu cia kũmũrera na kũmũhe gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba na kĩrĩa gĩothe Jehova arĩbataraga. Twamwarĩria atĩ nĩ mwana ũgũtũra thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha ũmũrathimage na ũmũtungatagĩre. Ithe witũ ĩtĩkĩra kũmũrathima na kũmwĩka wega thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Mwana ũcio nĩ mũrathime. Asanteni. Deacon.
Nima mwathani ici twagutegera na wendo nima ni utuonekanire ona maundu mahuana uria mahuana wori Ngai mithaini wa miturire itu mwathani we niwe mwihoko witu we niwe uthite na ithui baba Ngai mwega niwe twanite na ithui haha turi niwe tumite tukorwo kuria tumite niwe baba Ngai mwega na kuria twerekeire niwe twihokete mwathani twana na ithui baba gituonekanira mwathani ni wega ni maruta maya marutwo nyumba yaku mwathani o ithui twirite tugoke nyumba yaku moko matheri ni baba ni utuhete na niguo ciute wira waku mwathani ici ikiruta wira waku mwathani ri ririkana ndungata ciaku ici cia kurutira baba Ngai mwega turirikane thiini wa maundu-ini maitu mabataro-ini maitu mothe ihoya twarugamia thiini wa kiongona giki giaku githeru uratuika kuhingia hari mwe witu neke kimya giukite tuge na wira waku bora tuge ni wikite o ritwa-ini rĩa Jesu Kristo tuhana twetikia amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tuthiete wega. One announcement. Sharon District. Tugucemania kwa Elda Mutoga Express immediately after this service. Huo members ya Sharon patane pale kwa gate. Nitwakinya mwisho wa fellowship ya wa githomo kia umuthi. Studio. It's your time. PCA Social Church kahinda ga kumenyana na Ngai witũ makiria ni gaka. Ngai witũ ena hinya wa gucemania na ivata rĩa mũndũ wothe. Oka turutu kiugo kia Ngai no rikeru Sunday ya mweri 18 uyu wa keri ni Reverend Moses Ndegwa. Come and let's all experience God's power and presence. PCA Social Church tukoragwo Kayole Spine Road thutha wa Shujaa Mall. Mweri 18 mweri wa keri ni full service PCA Social Church. Kinyaga tene tutungatwo hamwe. Sade tukagiuka ithuothe na tuke na ageni. Nitwakinya mwisho wa githomo kia umuthi. Twire mutungatiri witu atia. Tumuinere abarikiwe. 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 Joke ndite nake hanini. Tungatiri ujitikirie ndite nawe hanini. Tondu kuria tungataga nikuo gwitũ gĩcagi niwe mũtungatĩri wa gwitũ gĩcagi so mpaka Mary na Mr. Boro wote tunajuana mtware ngeithi cia Social Church Githaruru Parish niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Mase wa Mũhĩa na nĩ nyenda Jesũ Kristo nĩũndũ wa kũhonokia mũgĩe na wiki njega na Sunday mũgoka neti cianyu ciĩ njihũru tikanoke na kĩgwatio praise team tutongori tukiri tugiro kirathimo nĩ mũtungatĩri. Bwana asifiwe. Chairman aramuririkania Wednesday mugagiuka nigetha munyitanire na family iria ina macakaya na ni no ngoda gukiuga ni twakena ni gutindania na njuge oro ringi ati korwo ni kanitha tugwethaga wa guthiaga ni tungiakorwo tuona. This is the best church. We are feeling very good go fellowship na inywe na no turicera ringi mwacera kuria gwitu nyingi no tugakena na mungituhe ngeithi ni tugutwara ni mwatunengera ngeithi. Thank you. Umuthi mwahunjerio ni Njau Sunday ni Ndegwa. Mweri ni mweri wa mahiũ. Ngai akire mwihokeku. Rugamai turikie na kirathimo. Ruinyuothe Ngai aromurathima na mumenyagirire. Mwathani aromwarira uthio wake na mukinyagirie wega wake. Mwathani aromutiragira githithi giake na tumenyue mugiage na thayu. Thayu wa Ngai ithe witu uria utamenyekaga uria utarie uroikaria ngoro cianyu hamwe na gwiciria kwanyu nakuo nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete nake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakio kĩrathimo kĩa Ngai ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kiroge hamwe nenyu mukiumara mugicoka mĩciĩ-inĩ kũrĩa guothe mathani wa magwĩte marothi na mbere na kũrera
ona thamaki ciro mucaria irathimo imuthingate inyue tondu muri arathime mutiri akuhoya muri akuheana mutiri agukomba muri agukombanira ona mutiri akurigia muri agutongoria muture murathimetwo ni Ngai nginya aria marathimetwo mamwitage arathime muture murathimetwo ni Ngai undu mutangirumika na ni kuma umuthi nginyagia tene ona tene. Amen. Amen. Praise God. Praise him. So God tugicokia ibuku first.